you have carried them, oh Lord, that year 2025. In the mighty name of Jesus, the media team, my God, umewaonekania Bwana. Tunakuabudu Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu. Dear Lord, we worship you, we glorify your name. Thank you for the worship songs, dear Lord, for the praise songs, my God, for this service, my Father, in the mighty name of Jesus. Even those who will be traveling back, my God, in the mighty name of Jesus, tunasema ni asante. We worship and glorify your name. In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. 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 Oh, sijaona kama wewe una nguvu namna hii. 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 Sijaona kama wewe una uwezo namna hii. Sijaona kama wewe una uwezo namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kimbilio letu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kimbilio letu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe ndiye Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili mwamba uliye imara, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. You are Alpha
and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha. You are Alpha And and Omega. Omega. Yeah, we worship you alone. You are worthy to be Hey, praised. you are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. Can we give you all thy glory? We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all thy glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praise. You are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. We hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa zetu Bwana. Pokea sifa zetu, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana. pokea Sifa zetu pokea, oh sifa zetu Bwana pokea, sifa zetu Bwana pokea maombi yetu Bwana. pokea
tunakupatia jina lako asubuhi ya siku ya leo, tukiomba Bwana uende pamoja nasi, mfalme wa Israeli. Hatuwezi peke yetu, mfalme mwema, hatuwezi Bwana kujiongoza bila wewe, mfalme wa Israeli. Ndiposa Bwana tunakuita asubuhi ya siku ya leo, ukaweze Bwana kujidhihirisha miongoni mwetu, mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna Mungu mwingine, mfalme wa Israeli. Umetubeba mfalme mkuu kutoka Januari, mfalme mwema, ukatufikisha hadi Disemba, mfalme wa Israeli. Hii ni Jumapili ya mwisho, mfalme. Tumekuona mfalme wa Israeli ukitutendea Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Wengine tulianza na wao, mfalme, hataweza Bwana kuona siku ya leo, ila sisi Bwana umetukirimia utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Umetushikilia hadi umbali wote ule, mfalme. Tunalitukuza jina lako Jehova, tunaliheshimu Mungu mwenye heshima zote, katika jina la Yesu Kristo. Wewe umekuwa mwema, wewe umekuwa Mungu wetu Jehova, wewe umekuwa kimbilio letu Jehova, wewe umekuwa mwanga wetu Jehova, umekuwa mwanga wa miguu yetu Jehova nchini. Umetusaidia mfalme wa Israeli, umetuelekeza Mungu mwenye heshima zote, katika jina la Yesu Kristo. Tunakupatia sifa na adhima, katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana tukivuka mwaka, mfalme Bwana uendelee pamoja nasi, Mungu wa Israeli. Hatutaki Bwana kujiongoza Mungu, hatutaki Bwana kujiongoza na fikra zetu Bwana, tunataka Bwana kuongozwa na wewe, katika jina la Yesu Kristo. Mambo ya 2025 Jehova nchini unataka Bwana kuiacha nyuma, Mungu wa Israeli, na tunakuomba Bwana ukatuongoze mfalme, na utukufu wako ulio imara mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu wa Israeli ukafike mbele, Mungu wa Israeli, tukifika Jehova nchini tukupate Bwana. Umetufanyia mema, katika jina la Yesu Kristo. Umekuwa mwaminifu miaka ambayo imepita, hata mwaka ule unaokuja, mfalme wa Israeli. Tunajua Bwana mkono wako Bwana utakuwa pamoja nasi, Mungu wa Israeli. Tumechoka Jehova nchini na kuenena na nia zetu, tumechoka Bwana na kuenena na fikra zetu. Tunataka Bwana mwaka ule Bwana ukatuongoze na neema yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unapigana vita mfalme, tupiganie zetu Jehova nchini, ili tukaweza Bwana kuona wema, katika jina la Yesu Kristo. Wewe umekuwa mwaminifu Bwana, na hujaacha uaminifu wako, Mungu wa Israeli. Hata wakati huu Jehova nchini tunautazamia ule mwa uaminifu Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Ibada zetu Mungu wa Israeli zitakuwa Jehova nchini na upako wako mfalme. Ibada zetu Mungu wa Israeli hazitakuwa za kukauka Jehova nchini, zitakuwa Bwana na neema yako Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Ambaye atakuwa kisimama katika madhabahu yako Jehova, utakuwa Bwana unamnyoshia mkono wako Jehova, unamwonyeshea Mungu wa Israeli nguvu zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Akaweze Bwana kusimama na kunena makusudio yako Jehova. Hatutaki Bwana kunena nia zetu Bwana, hatutasimama kwa madhabahu yako kunena nia zetu Jehova, ila Bwana tunaomba Jehova ukaweze Bwana kuchukua ushukani, katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie mfalme wa Israeli, tusaidie mfalme wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo. Wewe umekuwa mwaminifu Bwana, uaminifu wako Bwana umepita, Mungu wa Israeli. Hata wakati huu Bwana tunakutazamia, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa Israeli, tunaombea Bwana kanisa hili Jehova, ukaweze Bwana kuliinua Bwana mara tena. Umeliinua mwaka wa 2025 Bwana, hata 2026 Mungu wa Israeli. Tunaomba Jehova nchile Bwana ukaendene pamoja nasi Mungu, kama wana wa Israeli walivyosema, kama hautaenda na wao Jehova nchile hawataweza Bwana kufika. Hata sisi Bwana tunajua isipokuwa ni wewe utatushika mikono Bwana, hatutaweza kama jamii, hatutaweza kama jamii la kanisa hili, katika jina la Yesu Kristo. Tunakungojea mfalme,
tunakungojea Mungu wa Israeli, ukapatie Bwana baba askofu Mungu wa Israeli utukufu wako Bwana, na aweze Bwana kutuongoza katika jina la Yesu Kristo. Tunalishukuru jina lako Bwana, tunaliinua mfalme mwenye heshima zote katika jina la Yesu Kristo. Uabudiwe Bwana, uinuliwe mfalme wa Israeli. Tunasema ni asante Jehova Njile, mwamba ulio imara umetushikilia katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asubuhi ya leo Bwana tunakuabudu Bwana. Dear Lord, we say thank you this morning, my Father. We lift your name above all other names, my God, in the mighty name of Jesus. Dear Lord, we are surrendering our lives to you, my God, this morning and this hour, my Father. Dear Lord, tunasema ni asante Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, tunakataa any form of pride, my God. Roho yoyote ya kiburi Bwana, tunaikataa maishani mwetu Bwana, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. Thank you for your word in 1 Timothy, my God, chapter 6 verse 6, my God. You have spoken to us, my God, and you have said, dear Lord, godliness with contentment, my God, is again, my Father, in the mighty name of Jesus. That is our prayer this morning, my God, in the mighty name of Jesus. As we get into the year 2026, my God, we are asking for godliness with contentment, my God. We rise against any form of greed, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunanyenyekea mbele zako Bwana, tukisema wewe ni wa kuabudiwa Bwana. In the mighty name of Jesus. We say thank you for you have carried us through, my God, the year 2025, my Father. Dear Lord, we say thank you, my God. Our hearts are full of thanksgiving, my God, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mahali umetutoa tunasema ni asante Bwana. Thank you for your favor, my Father. Thank you for your grace, my God. In the mighty name of Jesus, my God, we are making this prayer, my God, telling you thank you, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you for your love, my God. Thank you for salvation, my Father. In the mighty name of Jesus. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukisema wewe ni wa kuabudiwa Bwana, wewe ni wa kuinuliwa Bwana. In the mighty name of Jesus. Peke yetu hatungeweza Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Peke yetu hatungeweza Bwana. In the mighty name of Jesus. Even 2026, my God, we are speaking to 2026, my God. Peke yetu hatuwezi Bwana. In the mighty name of Jesus. Peke yetu hatuwezi Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Peke yetu hatuwezi Bwana. Peke yetu hatuwezi Bwana. Tuonekanie Bwana. In the mighty name of Jesus. Ni mkono wako umetubeba Bwana. 2025, my God, ni mkono wako umetubeba Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunakuabudu Bwana for all the Sundays of 2025, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We say thank you even for our offerings, my God, that we have given you for 2025, my God. For sure you have provided for us, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Even 2026 is in your hands, my God. In the mighty name of Jesus. You are our provider, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We rise against any form of pride in our lives, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We are asking for godliness with contentment this morning. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Lord, we worship you this morning. We glorify your name, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You are our refuge, my God. In times of trouble, my God, you are our refuge, my Father.
in the mighty name of Jesus. When we are going through the storms in this life, my God, in the mighty name of Jesus, you are our refuge, my God. Even 2026, my Father, we call you our refuge, my God. In the mighty name of Jesus, we call you our rock of salvation. In the mighty name of Jesus, pokea sifa zetu Bwana, pokea utukufu wote Bwana. We worship and glorify your name. In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen. Usinipite Mwokozi,
tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, hakika tunasema ni asante Bwana. You have been our provider for 2025, my God. In the mighty name of Jesus, you have fought our battles, my God. You have preserved us, my Father. Tunasema ni asante Bwana. Dear Lord, even as we continue with this service, my Father, tunasema wewe ni Mungu mwaminifu. Even as we hear your word, my Father, tunakuabudu asubuhi ya leo. May you use the one with the word, my God, as your vessel, my Father. You have reminded us that your word is seed, my God. May it be seed in our lives today, my God. Your word is bread, my God. We worship and you glorify your name. In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen. Salimia mtu mmoja, salimia watu wawili, ukiwaambia haijawahi kuwa rahisi kufikisha mwaka hapa. Tukichezewa hiyo beat kidogo, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. This morning, even as we get our Bibles in the presence of the Lord. Hallelujah. Praise God. Praise God again. My name
is Ruth Nyambura Wainaina. This morning I'm born again, just glorifying the Lord for this far He has taken me. Because if man was asked for me to live, angesema nikufe. But God is good. Ameniwezesha kufika hapa leo. For sure ni mkono wake umenifikisha hapa. That's why I'm here today, glorifying and honoring His name. Today I want to talk about faith. Faith nagekoyone weitekio. Faith, who can tell me what is faith? In simple terms, faith. Sure. Clap for him. Faith is the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. Believing in things which you are not seeing. And I will read from the book of Hebrews 11 verse 1. Hebrews 11 verse 1. It reads, Mwakinya. It reads, now faith is the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. For by it the men of old received divine approval. By faith we understand that the world was created by the word of God, so that what is seen was made out of things which do not appear. This verse 1 inasema, verse 1 to 3 inasema, for faith we believe in things which do not appear. Yani tulikujanga atujui place, atujui unless tusome kwa Bible na tukue na hiyo faith, hatuwezi jua place how we turifika hapa, nani alituumba, all those stuff hatuwezi jua, but kuhogerera wetekio tunaweza kujua that God is the creator. God is the one who created things which appear and those who don't appear. Tunaenda in verse 6. And without faith it is impossible to please him. For whoever who would draw near to God must believe that he exists and that he rewards those who seek him. Bible inatuambia at without faith you don't please God. Hata ukuwa umeokoka aje, ukuwe you do sit on the first seat in the church and you don't have faith, you don't please God at all. So for you to be drawn near to God, you must believe in existing things and you believe in him, and whoever believe in him, God rewards those who seek him. Hiyo ni Bible inatuambia. Naenda pia verse 8. By faith Abraham obeyed when he was called to go out to a place which he was to receive as an inheritance, and he went, not knowing where he was to go. By faith he sojourned in the land to promise, as in foreign land, living in tents with Isaac and Jacob, heirs with him for of the same promise. Just look at Abraham. Abraham was called by God. Just one day God saw that aite Abraham, akamwambia toka place huko to place yenye nitakuonyesha. Most of us today tukiweza ambiwa tutoke place huko, tutaanza ku question God. Naenda wapi? Huko nitapata akina nani? Nitafanya nini? But Abraham haku question God. By faith alichukua familia yake na kazini ya Lord, agithie kinya kuria Ngai amwirire. Kugerera witikio wa Ibrahimu ni gwatumire arathimo. Most of us, we don't believe, we don't have that strong faith. Na tumeona faith is an assurance of things hoped for. Atujaona hizo vitu God ametuambililia, but tunafika time tunakufa moyo, tunaona like they will never happen.
but only what God wants from you is just faith. Wĩtĩkio. Abraham kama angekuwa na faith in God, hangeblessiwa. Sijui tungekuwa father wa nation angekuwa nani, but to Abraham we are blessed. We are the descendants of Abraham. Naendelea. For he looked forward to the city which has foundation, whose builders and maker is God. By faith, Sarah herself received power to conceive, even when she was past the age, since he considered him faithful who had promised. Therefore, from one man and him as good as dead, were born descendants as many as the stars of heaven, and as the innumerable grains of sand by the seashore. We see Sarah, wife to Abraham. Sarah was barren for many years, and he was advanced in age. And now God came and told her that she will conceive. Despite of being barren, old, ashafika menopause, all those stuff, ali believe ati one day I will have a son. Ana believe aje ni mzee, yani like for now, let's say mtu akuja kuambie ati one day you will be rich, where else hata job yenye uko unasikia tu iache since inaenda ikinama ikipanda. Now hiyo ndio situation Sarah alikuwa anashangaa, sasa nimeambiwa nitakuwa na mtoto, mimi niko barren, bwana wangu ni old, but faith, kukuwa na faith kwa God ilimwezesha yeye kupata mtoto, na huyo mtoto tukakuwa descendant wake sisi. Kama angepata faith, atujui nani tungekuwa descendant wake. So today I just want to give those who have not faith, sijui ni wabeg mkwe tuna faith. Faith is an assurance, na faith God wanalipa. Si tumeona verse 6 imesema, and without faith it is possible to please him. For whoever would draw near to God must believe that he exists, and that he rewards those who seek him. By faith God rewards, if you believe in him and trust him. Not only being in faith and trusting, but even doing what God requires, obeying his commandments, doing what he has commanded to do and what not to do. And if you have faith, you will go far. Just pray, believe, and all will be well. And all to sing a song. Jesu nyogerera wetekio, Jesu nyogerera wetekio, Jesu nyogerera wetekio, nyogerera wetekio, reria niguhoya wetekio, reria niguhoya wetekio, reria niguhoya wetekio, nyogerera wetekio, reria niguhoya wetekio, reria niguhoya wetekio, reria niguhoya wetekio, nyogerera wetekio, reria desukuru wetekio, reria desukuru wetekio, reria desukuru wetekio, nyogerera wetekio, Jesu nyogerera wetekio, Jesu nyogerera wetekio, Jesu nyogerera wetekio, nyogerera wetekio, reria demorwaru wetekio, reria demorwaru wetekio,
rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ tũhoe Jesũ atuongerere wĩtĩkio atĩ ona rĩrĩa wĩ mũrwaru wanyua ndawa ũgetĩkia nĩ ũkũhona, rĩrĩa wathi wĩra-inĩ ũgetĩkia atĩ nĩ ũkũinũkĩria ciana ciaku kĩndũ, rĩrĩa ũtarĩ na kĩndũ kera Ngai na nĩ egũkũhe. Wĩtĩkio noguo ũngĩtũkinyia ciĩranĩro iria Ngai atwĩranĩire, o ta Jeremiah ũrĩa erirwo, for I know the plans I have for you, plans for prosperity. Ngai etereire ũgĩe wĩtĩkio nĩgetha gũkinyia irathimo-inĩ iria ũrĩ, na ndũkanauge ndũngĩhota tondũ Ngai nĩwe ũĩ plans iria nacio ciaku. Wĩtĩkio wa Iburahĩmu nĩguo atũmire arathimwo, erirwo rora igũrũ wone mũigana wa njata, atĩ ũguo nĩguo irathimo ciaku cigana. Koguo tũngĩtĩkia maũndũ maingĩ na mega na manene no mekĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre witũ. All we need is just faith. Faith which is an assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. Just believe, pray, and have faith. That's the word of God. Thank you, Lord, for your word. You have reminded us, dear Lord, about faith. And even as we prepare to get to 2026, that is our prayer, my Father. Dear Lord, faith is what we need, my Father. Dear Lord, that is what we need this morning. At our weakest point, my God, help us to trust in you, my Father. Tunasema ni asante, dear Lord. Thank you, even, dear Lord, for the teachings that we have had here, my God. For 2025, my God, we have experienced times of refreshment, my God, in the mighty name of Jesus. And even this time, this moment, my God, we are getting into our prayer, my God. Dear Lord, asking for faith, my God. Dear Lord, asking for faith, my Father. Even as we get to the prayer week, my God. Dear Lord, tunasema ni asante Bwana. We commit 31st into your hands, my God. We commit 2nd of January 2026 into your hands, my God. Tunasema ni asante Bwana. Kila mtu akifungua mdomo wake Bwana, akikuambia ni asante Bwana, asking for that faith, my God. In the mighty name of Jesus. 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 Come and revive us, O Lord. Come and revive us, O Lord. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Let your kingdom come, my God. This moment and this hour, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Those who have never had faith, my God, that is what we speak this moment, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. The faith that was with Abraham, my God. The faith that was with Isaac, my God. That is what we speak this day, my God. To each and everyone gathered here, my God. In the mighty name of Jesus. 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 It is not in vain, my God, to come into your house, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. It is not in vain, my God, to seek you, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Through faith, my God. Through faith, my God, we are going to experience, my God, in the mighty name of Jesus, the gifts that you are going to release in this house, my God. The gift of prophecy, my God. The gift of wisdom, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. The gift of healing, my Father. Through faith, my God, you are going to release, my God, all those gifts, my God. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa zote Bwana. Pokea utukufu wote Bwana. I pray for the fellowship of men, my God. May you give them faith, my Father. In the mighty name of Jesus. I pray for the fellowship of ladies, my God. May you give them faith, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. The fellowship of the youth, my God.
May you give them faith, my Father, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, the fellowship of all the children, my God, may you give them faith, my God. In the mighty name of Jesus, we are speaking to 2026, my God. In the mighty name of Jesus, we speak your faith, my God. In our families, my God, we speak your faith, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in this church, my God, we speak your faith, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, let your kingdom come. Let your kingdom come this minute and this hour, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the areas that we didn't have faith, my God, we speak faith, my God. In our careers, my God, we speak your faith, my God. In our workplaces, my God, we speak your faith, my God. At our homes, my God, we speak your faith, my God. In the mighty name of Jesus, to those who are taking their sons and daughters, my God, in grade 10, my God, and they don't have faith, my God, for school fees, my God, for selection of schools, my God, we speak your faith, my God. Come and intervene, my God. In the mighty name of Jesus, we speak your faith, my God. We speak your faith, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunakuabudu asubuhi ya leo, tukikuinua tukisema wewe ni Mungu mwaminifu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, hakika umekuwa mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, thank you for that powerful word this morning as we come to the end of the year, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. That is a spiritual currency, my God. A spiritual currency, my God. A spiritual currency, my God, of faith, my God. In the mighty name of Jesus. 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 To those who support this ministry, my God. To those who support this church, my God. To those who support this work, my God. The kingdom financiers, my God. We speak your faith, my God. We are taking this minute, my God, praying for those who support this work, my God, financially, my God, in the mighty name of Jesus, so that we can be able to pay all the bills. In the mighty name of Jesus, we speak your faith, my God, in 2026, my God, to all those who support this work, my God, financially, my God. We speak your faith, my Father, in the mighty name of Jesus. You have blessed our viewers, my God. 2025, my God, our viewers, dear Lord, we speak the faith of God upon you, my Father, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. To the leadership of the church, my God, we speak your faith, my God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Wewe ni Mungu mwaminifu Bwana, wewe ni Mungu mkuu Bwana. In the mighty name of Jesus, may you visit your people, my God. We are going to carry that currency, my God, that currency of faith, my God, from now going forward, my God, in the mighty name of Jesus. And the enemy will not have, dear Lord, a chance, my God, to frustrate us, oh Lord, in the mighty name of Jesus. Tunakuabudu asubuhi ya leo tukisema wewe ni Mungu mwaminifu. Lord, we worship you this morning. We magnify your name. We kneel down, my God, asking for faith, my God, in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asanti Bwana, tunasema ni asanti Bwana, tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we are asking for that currency of faith, my God. We surrender, dear Lord. We surrender, my Father, all that we have, my God, and we take that currency of faith, my God, in the mighty name of Jesus, because of your goodness, my God, because of your faithfulness, my Father, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Let your kingdom come, let your kingdom come, my God, in the mighty name of Jesus. We are not going to be empty-handed in 2026, my God. We are not going to be empty-handed, my God, because we have the currency of faith this morning and this hour, my God,
In the mighty name of Jesus, we speak that currency of faith. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in this church, my God, we speak that currency of faith. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pokea sifa zetu Bwana, pokea utukufu wote Bwana. In the mighty name of Jesus, tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, through faith, my God, there will be testimonies of healing. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, through faith, my God, there will be testimonies of deliverance. In the mighty name of Jesus, that is what we take, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu. Lord, we worship you, my God. We magnify your name. In the mighty name of Jesus, for a long time, dear Lord, we have lived without faith. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, there has been demonic, dear Lord, demonic teachings, my God, that there is no God, my Father. In the mighty name of Jesus, that we cancel those teachings, my God, those demonic teachings, that, dear Lord, that there is no God, my Father. And we stand with your word, my God, in the mighty name of Jesus, that you are Lion of Judah, you are King of Kings. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, come and refresh your people, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tunakuinua Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, you have reminded us, dear Lord, that the end of the matter is better, my God, that the beginning, my God, the end of this year, my God, is better than the beginning, my Father. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Lord, we worship you, we glorify your name. Pokea sifa zote Bwana, pokea utukufu wote Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, this is a time of refreshment, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we are asking for forgiveness, my God. In the mighty name of Jesus, we are asking for forgiveness, my God. In the mighty name of Jesus, tunakuabudu Bwana, tunakuinua Bwana. In the mighty name of Jesus, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna Mungu kama wewe Bwana. We worship you, my Father. Tunakuabudu Bwana. We lift our hearts, my God, and exalt your name, my God. In the mighty name of Jesus, may you increase faith in our lives, increase faith in our lives, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, pokea sifa zote Bwana, pokea utukufu wote Bwana. Sisi tunaamini kuna Mungu Bwana, the Lion of Judah, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, Lord, we worship you, my Father. Tunakuabudu Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus, pokea sifa zote Bwana. And we worship you. We magnify your name. Asante Bwana. Mungu wangu
asubuhi ya leo tunanyenyekea kwako tukiinua jina lako. Tunasema unastahili sifa na unastahili kuabudiwa Bwana. Asante maana wewe Bwana umetubeba. Mwaka umepita, mfalme wetu, tumekuona. Rehema zako zimekuwa pamoja nasi. Mfalme wa wafalme, imegharimu mkono wako. Imegharimika rehema zako na huruma zako Bwana. Pokea sifa na utukufu maana wewe ni Mungu. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Hili ndilo ombi letu ya asubuhi ya leo. Tunapoanza mwaka mpya, mfalme wa wafalme, jinsi ambavyo umetubeba mwaka ambao umepita. Bwana, tunaomba neema yako itubebe na rehema zako zikae juu yetu. Bwana wa majeshi, tupiganie vita zote mfalme wetu. Hatuwezi bila wewe Bwana. Ndio asubuhi ya leo Bwana tunakualika katika maisha yetu. Tuma Roho wako Mtakatifu akaweze kutawala. Tuma Roho wako Mtakatifu akaweze kutuongoza katika mienendo yetu Bwana. Tunaomba kuenenda pamoja nawe mfalme. Tunaomba uende pamoja nasi Bwana, maana wewe ndiye nguzo imara. Wewe tunapokimbilia kwako Bwana, wewe unatupa kimbilio mfalme wa falme. Hii asubuhi ya leo tunajikabidhi kwako ili ukaweze kunena nasi, ili ukaweze kufungua mawazo yetu Bwana, ili tukaweze kusikia jinsi wewe upendavyo. Tuongoze maana wewe ni Mungu. Tulinde Bwana maana wewe unaweza. Bwana omba Bwana, tunakusubiria. Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. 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 Uwepo wako ombi letu Bwana wetu, peke yetu hatutaweza. Uwepo wako Bwana uwe nasi. Ombi letu Bwana wetu, peke yetu hatutaweza. Uwepo wako Bwana uwe nasi. Uwepo wako Bwana uwe nasi. Uwepo wako
ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako nifanye kama wewe
dear Lord, tunasema ni asante kwa hiyo ibada Bwana, tunakuabudu Bwana. Even as I welcome Pastor Wainaina, my God, to come and take us through, my God, tunaomba umtumie jinsi upendavyo Bwana. As Pastor Wainaina comes here, dear Lord, mtumie jinsi unavyopenda Bwana. In the mighty name of Jesus, I speak, dear Lord, your visitation, my God, upon his life, my God, where you are taking him in 2026, my God. I speak your cover, my Father, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I speak your visitation, my God, upon his work, my God, upon his work, my Father, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ni thengio ni undu wa kuria mwihokeire kigongona Ngai. Twaria thayo Mwathani, twaria your provision Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Ndeke tuikare thĩ. Petro na Johana hĩndĩ ĩrĩa marathiaga kĩgongona-inĩ mathaa ma thaa kenda marakorire kĩonje gĩkĩhoya thendi na matirarĩ nacio. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda wĩitũrũre ngoro yaku, tondũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũrĩ kĩndũ thĩinĩ wa ngoro yaku, no nĩ ũrĩ na Kristo wa Ngai thĩinĩ wa ngoro yaku. Na hĩndĩ ĩrĩa marathire marakora kĩonje gĩkĩhoya thendi, maramwĩrire ithuĩ tũtirĩ na kĩndũ tũngĩkũhe, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũkĩre wĩtware. Noguo nĩguo kũrathire. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twĩitũrũre ngoro citũ, twage ũndũ wothe Roho wa Ngai angĩtwĩcukĩra, na nĩgetha twera kĩonje gĩtware gĩtuĩke gĩa gwĩtwara. Nĩ ndĩramenya nĩ ũtungatĩtwo kuma rũcinĩ ihinda rĩa mathaithana, nĩ tũtungatĩtwo hĩndĩ ya yuthi, no rũcinĩ rwa ũmũthĩ ihinda rĩrĩ ndagĩka ĩno na mathaa maya, reke tũmenye atĩ kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩrĩ na hinya kũrĩ andũ arĩa othe marakĩbatara mũthenya wa ũmũthĩ. Kuoguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko thĩinĩ wa mewondi thĩinĩ, andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko nĩ tondũ nĩ kũrĩ thigũkũ na matinona gĩa kũrĩa, andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko nĩ tondũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte maũndũ matiganĩte, nĩ kũrĩ na mwĩhoko rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ihinda rĩrĩ na ndagĩka ĩno, nĩ tondũ kiugo gĩake nĩ tũgũkĩaria, na ndĩretĩkia atĩ kiugo kĩu nĩ gĩgĩtuĩka ũteithio kũrĩ ũcio ũrathikĩrĩria, kũrĩ ũcio ũrerorera, nĩ tondũ ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ kiugo kĩu nĩkĩo kĩrabatarana, na nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũcenjia mũtũrĩre waku na wakwa, nĩgetha tũharĩrĩke gũkona Kristo wa Ngai. Kuoguo ngamenya wega nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo ũtungata-inĩ ũyũ, na nĩgetha tũtuĩke a gũtungata Ngai, na nĩgetha agatũhe muoyo wa tene na tene. Ndĩrenda tũthome ibuku-inĩ rĩa Luka 23, na nĩ tũgũcoka tũthome ibuku-inĩ rĩa Isaia 14, nĩ kũgweta ndĩragweta. Nĩ ibuku rĩa Luka 23, na nĩgetha tũigue maũndũ maigana ũna tũrabatara kũigua, na tũigue maũndũ macio nĩ megũtũ-guide, nĩgetha tuone mũrũ wa Ngai nĩ arĩ na bata thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, mũtharaba-inĩ ariũkĩte, nĩ arĩ na bata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na wakwa. Twaikara ta kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩgũtũteithia. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciiragia ũhoro wa maandĩko maya, nĩ ndĩronaga nĩ kwarĩ na roho wa kũnyũrũria mũrũ wa Ngai mũtharaba-inĩ, na kũnyũrũria mũrũ wa Ngai mũtharaba-inĩ nĩ ta kuuga atĩ niĩ nawe nĩ tũkoragwo tũkĩnyũrũria Ngai kana Kristo wa Ngai mahinda kwa mahinda, na nĩ tũrabatara tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũgarũrĩra
na nigetha tutige kunyururia muru wa Ngai, ni tondu ona twamunyururia uteithio witu wothe wa muturire, uteithio witu wothe wa muoyo wa tene na tene ukumana na Kristo muru wa Ngai. Koguo kunyururia muru wa Ngai hindi atwi muturire-ini uyu ni turabatara tugarurire muno, ni tondu we ni wogatuhe muoyo. Ciugo icio hihi no wage gucinyita, no ta uria nguthi ngitaragiria ni uguthi ukicinyitaga, ni tondu ona korwo ni kuhona nguhona ni tondu ndiranyururia muru wa Ngai, ni tondu ona korwo ni kuriukio nguriukio ni tondu ndiranyururia muru wa Ngai, ni tondu ona korwo ni gutugirio ngutugirio ndiratugirio rucini ruo muthi ni tondu ndiranyururia muru wa Ngai. Rucini ruo muthi ndinokira na rwimbo ni tondu kiria kirabatarikana rucini ruo muthi ni kiugo kia Ngai, ni hinya wa Ngai. Ndagika ino na ithaa riri turabatara kiugo kia Ngai na nigetha gituteithie. Na tuguthoma thiini wa Luka 23 na muhari-ini wa 39 na nigetha tuigue uhoro ucio uria ndirenda kuga. Luka ni 23 muhari wa 39 tukinyie hau 43. Na mundu umwe wa acio ageri ngero macuritio muti-ini akimuruma akiuga atiri, githe tiwe Kristo, wihonokie we mwene na utuhonokie ithui. Nake uria ungi agicokia akimukania akimuria atiri, anga ona Ngai ndungimwitigira, kuona ati we nawe ni utwirirwo itwiro o take. Na ithui ri ni kihoto tutwirirwo nakio, amu ni kurihio turarihio maundu maria twaneka, no mundu uyu ri ndari undu muru ekite. Nake akiuga atiri, Jesu, itikira gukandirikana riria ugoka ugwatite uthamaki waku. Nake akimwira atiri, ngukwira nama ati umuthi ni urikorwo hamwe nanie kuria maroho ma aria metikitie mathiaga. Tuona andu eri haha, aici eri matwirirwo na magacurio muti iguru. Na andu aya matiri undu ungi metereire tiga o gukua. Metereire mauma hau ni tondu andu acio ni maraura, metereire o guikurukio mathie magathikwo. Ni kuri na mwihoko thiini wa Kristo ati ona twirirwo ona ni ndwirirwo rucini ruo muthi, ni tondu ni tutwirirwo tugekirwo mirimu, tugatwirwo tuture na mirimu ya cancer, tugatwirwo tuture na mirimu ya blood pressure, tugatwirwo tuture na mirimu ya asthma, tugakorwo tutwirirwo maundu maritu rucini ruo muthi. Ndirenda kumwira ni kuri na mwihoko ni tondu wa Kristo uria uriukite, ni tondu andu aya eri aici eri ni gutwirwo maratwirirwo na nigetha matuike aguthira ni tondu wa mehia maria marekite. Na hindi ndireci ngwiciragia uhoro ucio rucini ngiuka ni nguonaga ni kuri maruo tugeragirira nie nawe, tukagerera ruo rwa mwiri, tukagerera ruo rwa meciria, na tukagerera maruo ma ngoro. Na maruo macio rucini ruo muthi ni ngwendaga tumarore, ni tondu ruo ni rutumaga mundu arie kaneke undu utagirire ni tondu wa ruo. Muririkane andu aya mahurirwo micumari moko mao makambwo, koguo uritu wa mwiri wothe wanyitirirwo ni micumari. Koguo ndirenda uimagine ruo ruria rwari na mundu ucio. Ona wanakorwo na ruo, ugakorwo na kironda, kabandage gakanyitirira hau, gakirutwo ni ndagitari ugokaniria nake, ni ruo ruria uraigua. Ruo rugatuma tucenjie miaririe itu, ruo rugatuma twarie maundu maria matagirire, ruo rugatuma
tugie na horo ucio wa kunyururia muru wa Ngai. Rucini ruo muthe ndiramenya wina ruo ruriku, ona we ndui ndina ruo ruriku, no ruo ru rutigatutware undu tungituika a kunyururia muru wa Ngai, tondu ruo ni kindu gitumaga meciria matuike affected. Na hindi ya gwiciragia uhoro uyu tiga ni kuhonoka, nie ngwikagira kategori-ini ya muici uyu wari muru. Muici uyu werire Mwathani ko tangihonokia no tuhonokie. Angikorwo wi mundu wa Ngai ri, ko tangihonokia no wihonokie no tuhonokie. Na ni nguiguaga tiga ni kuhonoka, nie ndiri ndu ngihotire kugwira muru wa Ngai, ona ni ngiamwirire ta muici ucio, ni tondu wa ruo ruria mundu uyu ageragira. Andu aria maheagwo twana mageragira ruo ruhana mwaki, no ruo ruu ri hihi ni rutumaga makane muru wa Ngai, hihi ni rutumaga magie na horo ucio wa kumwira ciugo njuru. Tondu mutikone mundu wari muici mugage ari muru, ithuĩ no korwo tungiri maita 10 gukira muici uyu. Ni tondu ugikwo kaundu kanini uguo ukaigua ruo rwa ngoro, ciugo iria ukurekania ni iria nduru. Ukiringwo ni mundu uguo, hihi ni waringwo na atekwenda, ciugo iria ukurekania ona nduracaira kana wi muhonoku na nduri muhonoku. Koguo ni hakwa tiga ni kuhonoka ingiari mwena uyu wa muici uyu wari muru. Ndenda withuthurie rucini ruo muthi, tiga ni kuhonoka hihi weri ungiari mwena uriku. Na umenye kuri andu mahonokete ona thaa ta ici, angikirwo karuo kanini ka ngoro kana ka meciria, angiuga ciugo iria mutari muona, turi mamenyaga na maciaro mao. Koguo twimenyerere muno maundu maria turaria, twimenyerere muno maundu-ini maria turagerera, ni tondu ruo ruu tungiaga kuruigua na njira iria yagiriire, tugwikora tukinyururia muru wa Ngai na no twikore tukiaga muoyo. Muririkane andu aya eri mari na ihonokero ikuhi muno, ni tondu mundu uyu no kwambwo mambwo, hihi ndiwe kwari thaa cigana, makiambwo muti iguru, no uyu umwe akigia na uhoro ucio wa kwaga muoyo wa tene na tene. No uyu ungi weragwo ari muici mwega akigia na muoyo wa tene na tene na ihinda inini muno. Mundu uyu tutirona kundu abatithitio, tondu maturaga moraganaga, maturaga matharagia, maturaga mekaga maundu moru, ona tutirona akibatithio. Toguo ni nawe tubatithitio, tukaheo ihinda tuikare kwa Ngai, tukaheo ihinda tuhunjie Ngai, na ringi ni tukaga muoyo. Uyu ari na ihonokero inini muno, ona ndabatithirio na agituika wa gukona muoyo wa tene na tene. Undu ucio niguo ngwenda nie nawe twiriririe, ona akorwo turahonokire ira kana twahonokire miaka igana, tugie na uhoro ucio wa kumenya Kristo wa Ngai thiini witu, ni turabatara tuikare tukimumenyaga makiria, ni tondu wa gukagia na muoyo wa tene na tene. Tareke tuigue 43 irauga atia. Nake akimwira atiri, ngukwira nama ati umuthi ni urikorwo uri hamwe nanie kuria maroho ma aria metikitie mathiaga. Ati Kristo akira muici ucio ari mwega, ati ni urikorwo nanie hamwe nanie kuria maroho maria metikitie mathiaga. Ndiramenya ruo rwaku muthenya wa umuthi rugugutwarana mwena uriku. Ndiramenya ruo rwaku rwa ngoro rwa mwiri na meciria rugutwara muthenya uriku. Karumbeta kangihuhwo muthenya wa umuthi ri, we ungirorio mwena uriku. Ni tondu ni twaigua ati ni urikorwo nanie kuri andu aria maroho maria metikitie mathiaga. Koguo rucini ruo umuthi ni ndirenda umenye ni kuria maroho maria metikitie mathiaga. No horo cio no ndwerethetwo muno, no ni ndiretikia ati tungithoma ibuku ria kuguririo ni ukuigua kuria maroho macio mega mathiaga. Kei twiriririe guikara kwa Ngai na tuikare wega, nigetha maroho maitu maharirio ni Kristo wa Ngai, tutigature tutungata Ngai na tukaga muoyo. Nikei tuthome thiini wa ibuku ria Isaia 14 na nigetha tuigue maroho maria moru mathiaga ku, nigetha twiriririe guikara kwa Ngai, tondu
nĩ ta kũbucia kwa ritho niĩ nawe tume mwĩrĩ-inĩ ũyũ twĩkore roho wakwa ndũnathi kũrĩa maroho marĩa metĩkĩtie mathiaga, roho wakwa wathi kũrĩa maroho marĩa matetĩkĩtie mathiaga. Nĩkĩo ndĩrenda kwaria ũhoro mũnini. Hĩndĩ ndarĩ form 1, ndathi form 1 ndakoretwo ndagimara, koguo ndarĩ na hinya mũingĩ, na ndathiĩ ngĩkora nĩ kĩndũ gĩetagwo bullying. Bullying nĩ ndĩmĩonete ona mbunge. Ũngĩkorwo wĩ ndũĩ kwaria gĩthũngũ ũgakora andũ me kũu mararia gĩthũngũ, nĩ ũgwĩkwo nyamũ ĩtagwo bullying. Ũgakĩhinyĩrĩrio tondũ we no waririe na gĩthweri, ona rĩngĩ gĩthũngũ kĩu ndũkĩũĩ, ũgekwo bullying, ũkahinyĩrĩrio, ũgatucaidira ino. Na ndĩrenda kuga bullying no ũmĩone thĩinĩ wa ibuku rĩu tĩathoma, mũici ũcio warĩ mũũru akĩbure Jesus Christ, ati onawe wĩ mũrũ wa Ngai. Nĩkĩ kĩngĩtũma ona ithuĩ tũcabe wĩ haha? Nĩ kũmũbure, ndonete hinya wake. Ndagĩthi form 1 ngĩkwo bullying, mũndũ ũmwe akĩnjĩra, akĩiga tũmahiga hau thĩ akĩnjĩra, ndĩrenda tũmahiga tũtũ ũkomererie tũtuĩke tũcui. It's bullying. Na ngĩrigwo mũndũ wanjĩra atĩa, na tondũ nĩ ndagĩkoretwo ndagimara nĩ ndugĩirwo wega, ngĩmũtukũra, ngĩmũmbũra, ngĩmũringania, tondũ rĩu anjĩra atĩa. It is called bullying. Na nĩ tuona mũrũ wa Ngai agĩkwo bullying nĩ mũici ũcio warĩ mũũru. Thĩinĩ wa kanitha-rĩ, we nĩ ũkoragwo wĩ bully boy, nĩ ũkoragwo wĩ bully man, nĩ ũkoragwo wĩ bully woman. Nĩ tondũ nĩ tũrabatara tũikare wega mũno thĩinĩ wa Ngai, na nĩgetha Kristo wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa arathiũrũrũka akaga gũtwĩcukĩra ũndũ ũcio wa bullying. Na ndĩrenda tuone bullying yumaga gwa Saitani. Ũrĩkũ nĩ ũreka bullying o kũrĩa guothe ũrĩ, kũnyũrũria andũ, kũmamena, kũmanyihia, kũmagĩra kĩene, ĩyo nĩ bullying. Na ndĩroneka mwena-inĩ wa Ngai, ĩroneka mwena-inĩ wa Saitani, ta ũrĩa tũkuona thĩinĩ wa Isaia 14. Nĩ ngũthoma na Arua tũkinyie hau 11, nĩgetha tũigue ũhoro wa bullying. Maroho marĩa metĩkĩtie he kũrĩa matwaragwo, maroho marĩa matetĩkĩtie nĩkuo tũrathoma, nĩgetha tũigue kaũndũ gothe ũreka gatagĩrĩire, kũbure andũ a Ngai, kwaria kĩburi igũrũ rĩao, ũmenye roho waku he kũrĩa wetereirwo, na ũndũ ũcio ti ũndũ mwega mũno. Na Isaia 14 tuigue ũhoro ũcio, twambĩrĩrie 1. Nĩgũkorwo Jehova nĩ akaiguĩra Jakubu tha, ethurĩre Isiraeli o rĩngĩ, amacokie bũrũri-inĩ wao kĩũmbe, nao ageni nĩ magetonyia thiritũ-inĩ yao, megwataine na nyũmba ya Jakubu. Andũ a ndũrĩrĩ yo makamoya mamacokie kũndũ kwao, nao andũ a nyũmba ya Isiraeli mamegwatĩre matuĩke ao. Maikare o bũrũri ũcio, maikare bũrũri wa Jehova, nĩguo matuĩke ndungata ciao cia arũme na cia airĩtu. Na rĩrĩ, nĩ gũtaha magataha andũ arĩa mamatahĩte tene, macoke gwatha andũ arĩa matũire mamahinyĩrĩirie. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ mũthenya ũrĩa Jehova agakweheria kĩeha kĩrĩa ũrĩ nakĩo na mathĩna maku, na agũtigithie wĩra wa hinya ũrĩa warutithagio, nĩrĩo nawe ũkoina mũthamaki wa Babuloni thimo ĩno uge atĩrĩ, kaĩ mũndũ ũrĩa wahinyanagĩrĩria tene anatiga kũhinyanĩrĩria? Ona rĩo itũũra rĩrĩa rĩa thahabu kaĩ rĩanahora nduma? Jehova nĩoinangĩte mũthĩgi wa andũ arĩa aganu, onako karũthanju ka ũnene ka arĩa mathanaga agakoinanga. Ũcio wahũraga andũ a ndũrĩrĩ na mahũra mategũtuĩkĩrĩra atũkũyanĩte, na agatha ndũrĩrĩ na marakara-rĩ, rĩu nĩ mũnyarire inyarira rĩtangĩgirĩrĩka,
riu thĩ yothe nĩ hũrũrũkĩte ĩkahorera na ĩgaitĩka kũinwo, ti-itherũ mĩthengera ona mĩtarakwa ya Lebanoni ĩragũkenerera ĩkiugaga atĩrĩ, gwata hĩndĩ ĩrĩa wagũithirio thĩ-rĩ, gũtirĩ mũgũithia mĩtĩ ona ũrĩkũ ũrĩ woka gũtũkĩrĩra. Kũndũ kwa ngoma kũrĩa kũrĩ mũhuro wa thĩ-rĩ, nĩ kwarahũrĩte gũgagũthaganie ũgĩthiĩ ũkinye kuo, na gũgakwarahũrĩra andũ arĩa makuire tene, o arĩa othe marĩ atongoria a thĩ, na gũgakwarahũra athamaki othe a ndũrĩrĩ arĩa mekuo moimĩte itĩ-inĩ ciao cia ũthamaki. Acio othe-rĩ nĩ magacokia ũhoro makũrie atĩrĩ, anga onawe wanakĩaga hinya o ta ithuĩ, anga ona kĩhanana ona ithuĩ. Mwago wa ũnene waku nĩ ũhwererekeirio ũgakinyio kwa ngoma, hamwe na mũgambo ya inanda ciaku cia mũgeeto. Igunyũ nĩcio ũkomeire, nacio igunyũ icio nĩcio ikũmbĩire mwĩrĩ. Kaĩ we njata ya kĩwariĩ, we mũrũ wa rũcinĩ gwakĩa, anga wanagwa thĩ ũkoima igũrũ. Ningĩ we wahomirie andũ a ndũrĩrĩ, anga wanatemengwo ũkabacanio na thĩ. Ngai anenehe. Tũngĩthoma ĩyo kenda, kũndũ kwa ngoma kũrĩa kũrĩ mũhuro wa thĩ nĩ kwarahũrĩte gũgagũthaganie ũthiĩ ũkinye kuo. Atĩ ũhoro wa kuma thĩ ĩno wĩ mwena ũcio wa Bullying nĩ ũhoro mũnene mũno, nĩ tondũ ũratwarwo mwena ũrĩa wa gwa Saitani. Ũragathaganio nĩ maroho marĩa wanahinyĩrĩria, ũragathaganio nĩ andũ arĩa marĩ athamaki, arĩa matũrĩte mahinyagĩrĩria andũ. Na tuona mwena ũrĩa ũngĩ ũhoro wa kũrĩa maroho marĩa metĩkĩtie mathiaga. No maroho marĩa matetĩkĩtie ũratwarwo kũndũ ũthaganagio. Maũndũ nĩ kĩroho. Tũkĩmaria ũguo tũramaria, ũrona hihi tarĩ o ũndũ wa itherũ, ũrona tarĩ kamũthako. No mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩhinga ritho ũguo, nĩ tondũ maitho ma kĩroho matikuĩte, nĩ ũkũmenya destination yaku, nĩ ũkũmenya mwena ũrĩa watwarwo, nĩ tondũ nĩ ũkuonio. Ikũmi kauga atĩ acio othe nĩ magacokia ũhoro makũrie atĩrĩ, anga onawe wanakĩaga hinya o ta ithuĩ. Nĩ tondũ nawe nĩ wakinya kũu wĩ roho, ũgakora andũ angĩ kũu magagwĩka monetization o ta ũguo ngugaga, magagũtũka. We nĩ ũratũraga ũrumaga andũ, we nĩ ũratũraga ũnyũrũragia andũ, we nĩ ũratũraga ũthũkagia wĩra wa Ngai. Maroho maya magakũria atĩrĩrĩ, anga onawe wanakĩaga hinya ta ithuĩ. Nĩ tondũ kũndũ kũu nĩwe wamakora. Magakũria, anga onawe wanakĩaga hinya ta ithuĩ. Na ũririkane hĩndĩ ĩyo ndũrĩ na hinya waku. Mwago wa ũnene waku nĩ wehereirio ũgakinyio kwa ngoma, hamwe na mĩgambo ya inanda ciaku. Ũyũ watũraga ũinagĩrwo na inanda, watũraga ũrĩaga wega, watũraga ũikaraga wega. No kũu-rĩ, anga onawe wanakĩaga hinya ũgatonya kũu. Kwoguo ndĩrenda twĩmenyerere mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ angĩkorwo maroho maitũ matigũthiĩ kũrĩa maroho marĩa mega mathiaga, tũmenye nĩ kũrĩ na kũndũ maroho marĩa moru mathiaga. Na maroho maya moru nĩo mekaga bullying. Ũgĩkinya kũrĩa nĩ wetereirwo, toguo ndetereirwo form 1, ngĩrwo ngomererie tũmahiga tũtuĩke matumbĩ, ũndũ ũrĩa ũtangĩhoteka. Kwoguo rekei tũikare twĩmenyereire, nigetha maroho maitũ tũikare tũmamenyereire. Nĩ tondũ ihinda rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa mũtũrĩre wakwa, nĩ ndĩronire kaba gwĩkirĩra. Amen. Ndĩrona ona nĩ kaba ndĩkirĩre ki, nĩ tondũ ndikwenda hĩngwo kanua gakwa, ndikwenda ngoro yakwa ĩhĩngĩke, nigetha ngaga gũtonya kũrĩa maroho marĩa mega mathiaga. Ndikwenda ngoro yakwa ĩhĩngĩke, ndikwenda meciria makwa mahĩngĩke. Ndĩrenda gũikara njetereire Kristo wa Ngai akĩguũranĩrio rĩa kerĩ, na ni ngatuĩka wa gũtonya mũciĩ wa matu-inĩ. Ngai amũrathime kiumia gĩkĩ kĩa mũico kĩa mwaka ũyũ wa 2025, na tũtũre tũikarĩte na maandĩko, na Ngai amũrathime. Ũmũthĩ ti rwĩmbo rũrabatarĩkana harĩ niĩ, tũrabatara kiugo kĩa Ngai nigetha gĩtũrũnge tũtũre kwa Ngai, nigetha tũkaheo muoyo wa tene na tene, na Ngai amũrathime.
Ngai mũnene, Ngai mũtheru, we mwene hinya na mwene ũhoti, heaga hinya, heaga hinya, heaga hinya. Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai mũtheru, Ngai mũtugi, Ngai mũigua-tha, heaga hinya, heaga hinya, heaga hinya, wohotane, heaga hinya, heaga hinya, heaga hinya, nĩ wohotane. Ngai wĩ hinya, Ngai wĩ ũhoti, Ngai mũtheru, nĩ ndakũhoya ũndongoragie, ũhotanĩre rũgendo rũrũ ndĩthiĩ itarĩ nawe. Tũhe hinya, tũhe hinya, we Ngai witũ ũtũtongorie rũgendo-inĩ rũrũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Ngai mũnene, Ngai mũtugi, Ngai mũigua-tha, Ngai kĩhoti, nĩ twakũgoca, twaiga nĩ wega, twaiga nĩ wega, nĩ marĩa mothe we ũtwĩkĩire. Tũtongoragie, tũtongoragie, owe mwathi witũ, we nĩwe hinya, we nĩwe ũhoti, tũtingĩtoria tũtarĩ nawe. Rũgendo-inĩ rũrũ mbara nĩ nyingĩ, ona magerio marĩa matũkoraga, na tondũ we wĩ watha nyingĩ, nĩ twakũhoya ũtũtongoragie. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ twathengerera mũno twĩ mbere yaku na twĩ mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, tũgĩgũtĩĩa Ngai wa arĩa marĩ muoyo, na tũgĩgũkumia na tũgĩkwĩnyihiria na tũgĩkũnenehia na tũgĩkwambararia, tukiuga wĩ Ngai hinya witũ na wĩ Ngai ũhotani witũ, mũthamaki mwega. Nĩ thengio Jehova, mũthamaki mwene hinya wothe, o we Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga Baba. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ nginyanagia haha tũkinyĩte Baba. Nĩ tuonete hinya waku, nĩ tuonete ũnene waku, na tũkona ũhotani waku Jehova. Tũraiga igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ebeneza Baba. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai wa arĩa marĩ muoyo, twagũkumia ona nyingĩ twakũnenehia ona twakwambararia tũkiuga nĩ wagĩrĩire Mwathani. Twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ na gũtikaya Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ na gũtikaya Ngai ũngĩ wĩ hinya ta waku Mwathani. We nĩwe ũrĩ kuo na nĩwe ũgũtũũra ũrĩ kuo Mwathani. Hinya waku nĩ mũingĩ ma nĩ mũnene, gũtirĩ hinya ũkĩrĩte ũcio waku Ngai. We nĩwe hinya na ũhoti witũ na ũteithio witũ, mũthamaki mwega. Twaiga tweneana mbere ya moko-inĩ maku Ngai, tũkĩhoya kũhotanĩrwo nĩwe, ona gũteithio nĩwe, ona gũtongorio nĩwe Mwathani. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wothe, ũtũtongorie nĩ tondũ ithuĩ tũtiĩhota tũtarĩ nawe mũthamaki mwega. Twaneana service ĩno moko-inĩ maku mũthamaki mwega, tũkĩhoya hinya waku na ũtugi waku na tha ciaku na ũtorania waku mũthamaki ũrĩ tha. Wĩ Ngai mũnene na mũtugi na mũigua-tha mũthamaki mwega. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ kuma o kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ Mwathani, nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ona nginyanagia mũthenya mothe arĩ mũthenya wa mũico wa Sunday ya mwaka-inĩ wa 2025. Nĩ tuonete ũrĩ wa mwena witũ na nĩ tuonete ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Tũraiga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe
mwathani nĩ tha ciaku Jehova nĩ ũtugi waku nĩ hinya waku nĩ ũnene waku nĩ ũhotani waku Jehova tũraiga nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe mũthamaki ũretha ona tũgĩthiĩ na mbere Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ twahoya ũtũtongorie mũthamaki mwega na twahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe mwathani na twahoya kũhithwo nĩwo ũhitho-inĩ waku rungu rwa mathagu-inĩ maku Jehova harĩa tũtangĩonekana nĩ ũrĩa mũũru mwathani twahoya gũtigithũkanio nĩwe na maũru ma mĩthemba yothe mwathani tũkĩhoya ũtugi waku na tha ciaku na wega waku Jehova itũranage hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe mwathani ndaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa wĩra waku na igũrũ rĩa ũtungata waku na igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩaku mwathani gĩkĩ ũthurĩte na ũkamũra nĩ tondũ wa wĩra waku mwathani ndaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩakĩo na igũrũ rĩa wĩra waku na igũrũ rĩa ũtungata ũyũ mwathani ndarathima ndungata ciaku cia athuri atumia anake na airĩtu na ciana nini mwathani ndamaneana na kũrĩ we na ndamaiga mbere ya moko-inĩ maku Ngai ũmatungatĩre na ũmahotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai wega na ũtugi waku reke tũranage hamwe nao mwathani makiumagara na makĩhũndũka Ngai ũmatongoragia arĩ we wiki mwathani hinya waku ũroge igũrũ rĩa kanitha waku ũtungata waku Ngai ũgitagĩre no ũmenyagĩrĩra nĩ tondũ nĩ waku na nĩ tondũ nĩ wĩra waku na nĩ tondũ nĩ ũtungata waku mwathani ririkana Pastor Lucy Pastor Wainaina ona pastor arĩa angĩ marĩ thĩinĩ wa kĩongoro-inĩ gĩkĩ mwathani ona ndungata yaku ũrĩa mwĩhokeire wĩra ũyũ na ũtungata ũyũ mwathani Archbishop John Gĩthire guoko-inĩ gwaku mwathani marĩithia arĩ we Ngai ũmahotanĩre na ũmeke maũndũ mega na ma ũtugi na matha Ngai wĩtĩkĩra kũmatongoria na kũmahotanĩra maũndũ-inĩ mothe mwathani mbara ciothe mwathani ci guoko-inĩ gwaku we nĩwe ũrũaga mbara cia ndungata ciaku mahotanagĩre mwathani na ũkamarũagĩrĩra maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ Ngai hinya waku reke ũgĩe igũrũ rĩao ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku waku reke ũtũranage hamwe nao mũthamaki ũretha makĩaria kiugo gĩaku ndameteria favor yumanĩte na kũrĩ we ndameteria hinya mwerũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we mwathani aya matikũhoteka nĩ megũthiĩ na mbere nĩ tondũ waku Ngai aya nĩ megũkinyanĩra ũrĩa wendete na ũrĩa wendaga mwathani nĩ mekũhunjia ngumo yaku na nĩ mekũhunjia kiugo gĩaku thĩinĩ wa thĩ ĩno yaku Ngai o kũrĩa wathanĩte kiugo gĩaku gĩkinya mũthamaki ũretha me guoko-inĩ gwaku marĩithia arĩ we Baba nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega na mũrĩithi wa ma Jehova tuiguĩre tha Baba tuhotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai tũrũĩrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai wĩgocithie kũhetũkĩra wĩra ũyũ mwathani ona kũhetũkĩra ndungata ciaku na kũhetũkĩra kĩgongona gĩkĩ gĩaku ũthurĩte na ũkamũra Baba ndahitha kĩgongona gĩkĩ na ũtungata wa kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo ndairigĩra kĩgongona gĩkĩ na rũrigo rwaku rwa mwaki wa Roho Mũtheru ndaiga gũtirĩ mũguo na ũmwe wa mbara ũharĩrĩirio kuma kũrĩ thũ cia wĩra waku na kũrĩ thũ cia wĩra waku na ũtungata waku gũkinya hinya waku warathamaka ũthamaki waku nĩguo warathamaka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani twahoya ũtũthamakĩre arĩ we wiki Jehova mũthamaki ũretha tũkĩhoya wega no ũtugi waku ũtũranage hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ twerirĩirie gũtũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia mwathani twerirĩirie tu o gũgatonya ũthamaki-inĩ waku Ngai twerirĩirie tu o gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia mwathani tũteithie gũtũũria ũthingu waku ũtheru na ũhonokio na ũhoro ũrĩa wa ma ũtũũre ũrĩ thĩinĩ witũ na ũtũũre ũtũranĩte hamwe na ithuĩ reke meciria maitũ meciragie ũhoro ũrĩa mwega na mwagĩrĩru Baba wa kũgocithia na wa gũteithia rĩtwa rĩaku mĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku mwathani mĩtigithũkanie na mawĩhia na mawaganu ma thĩ ĩno yaku Ngai thĩ ĩno nĩyo ĩihũrĩte mawĩhia na mawaganu ma mĩthemba yothe mwathani no nĩ twahoya tu Baba ĩtĩkĩra tu gũtũiguĩra tha na gũtũtheria na gũtwamũra na gũtũtua ciũmbe ingĩ njerũ na ciũmbe njagĩrĩru mwathani nĩguo tũgocithie na tũteithie rĩtwa rĩaku marĩa ũngĩkorwo ũgĩtũcukĩra thĩinĩ witũ Ngai nĩ twahoya ũtũiguĩrĩre tha na ũtũririkane nĩ tondũ wĩ Ngai hinya witũ na wĩ Ngai ũhotani witũ twĩiga na kũrĩ we mwathani na tweneana mbere ya moko-inĩ maku ũtũtungatĩre mwathani na ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ maitũ mothe mwathani tũririkanĩre mĩciĩ itũ na bamĩrĩ citũ ona bũrũri witũ Ngai ũtuĩke wa gũtũhotanĩra na gũtwĩka maũndũ mega na ma ũtugi na matha naguo wega waku ũrokinyĩrĩra andũ aku kũrĩa guothe marĩ mwathani arĩa manyitĩtwo mĩgwate ũromatunyũkithia kũrĩa guothe manyitĩtwo mĩgwate arĩa mohetwo ũromohorithia nĩ tondũ wĩ Ngai arĩa arwaru tũiga nĩ ahonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mwathani matarĩ na kĩrĩgĩrĩro na arĩa matarĩ na mwĩhoko mwathani we nĩ woheaga andũ aku kĩrĩgĩrĩro na ũkahe andũ aku mwĩhoko mwathani arĩa makuĩte ngoro Jehova nĩwe wĩinamũraga ngoro cia arĩa mainamĩte ũromainamũra ngoro nĩ tondũ wĩ Ngai arĩa maraga bata wa mũtũrĩre makakunyamuthia mwathani makona matirĩ na ũndũ ũngĩ matigĩtie Jehova Ngai ũrocerera ngoro ciao ũromahe ihinda rĩngĩ rĩa gũtũũra thĩ ĩno mwathani ũromahonokia nĩ tondũ wĩ Ngai ciana citũ cianake na cia airĩtu arĩa manyitĩtwo mĩgwate
tene saitani onyuine wa njohi na ndawa-inĩ cia kũrebia mwathani ũromaririkana na ũromaiguĩra tha nĩ tondũ wĩ Ngai we ndũtĩagĩra andũ maũthĩ we nĩwe ũhonokagia we nĩwe ũtharaga andũ arĩa marĩ aku Ngai ũromaririkana nĩ tondũ wĩ Ngai arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ mũcukani ũnyui-inĩ wa njohi na ũnyui-inĩ wa ndawa cia kũrebia Jehova rimakaya Mungu wangu baba yangu ulia hai wewe Ngai wekaga maũndũ manene na makũgegania etekera kũiguĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha etekera kũhonokia arĩa marĩ aku Jehova Jire we Ngai wekaga maũndũ manene na maũtugi na matha we ũtuagĩra andũ aku kũringana na ũrĩa kuona arĩ na kĩhoto iguĩrĩra kanitha ũyũ tha na ndungata ciaku na andũ arĩa marĩ mwena waku Ngai ũhotanĩre kĩgongona gĩkĩ na wĩra ũyũ nĩ mwathani nĩguo kinyanĩre ũrĩa wendaga na kũrĩa wendaga ũkinye mwathani wĩra ũyũ ndaũhitha harĩ we mwathani ndaũneana na kũrĩ we Baba nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku na ũtungata ũyũ nĩ waku mwathani ũtungata ũyũ umanĩte na kũrĩ we Baba gũtirĩ mũguo na ũmwe wa mbara ũthagathagĩtwo kũgacĩra thĩinĩ wa wĩra-inĩ waguo arĩa marĩ ũru na wĩra ũyũ mwathani nĩ ũmoĩ mwathani we Ngai wĩkaga maũndũ manene na maũtugi na matha we Ngai ũgitagĩra andũ aku we Ngai ũrũagĩrĩra kĩgongona gĩaku rũĩrĩra kĩgongona gĩkĩ na wĩra ũyũ na ũtungata ũyũ mwathani reke wĩra waku ũgacĩrithio nĩwe no handwo nĩwe mwathani reke wĩra waku ũkinye kũrĩa wendete ũkinye Baba ĩtĩkĩra kwĩgocithia kũhetũkĩra kĩgongona gĩkĩ mwathani ĩtĩkĩra kwĩgocithia kũhetũkĩra wĩra ũyũ mũthamaki ũretha Ngai wakwa mwathani wakwa-rĩ ndũkariganĩrwo nĩ andũ aku Baba tirĩra andũ aku gĩthithi gĩaku gĩa tha reke wega waku na ũtugi waku ũmakinyĩrĩre mwathani kũrĩ na mohetwo na kũu nja mwathani na nĩ ndakũhoya ndĩnyihĩtie ndĩ mbere-inĩ yaku Ngai ĩtĩkĩra kũmaiguĩrĩra tha Baba ĩtĩkĩra kũmaririkana mwathani arĩa marĩ aku na nĩ mwena waku Jehova ũromaririkana na ũromahotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai rũĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mwathani ũtungata ũyũ mwathani nĩ waku nĩ wa gũgũteithia na nĩ wa kũgocithia rĩtwa rĩaku gũtirĩ ũru ũgũkinyanĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani tũreganĩte na ũru wa mũthemba wothe tũreganĩte na mĩbango yothe ya saitani ĩrĩa thugundĩte nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gũtirĩ ũru ona ũmwe ũgũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wĩra ũyũ wĩ guoko-inĩ gwaku mwathani we nĩwe mũrũi mbara wa magegania Baba we nĩwe mũrũi mbara mũnene mwathani githĩ tiwe mwene hinya wothe githĩ tiwe mwene ũhoti wothe we nĩwe mũmbi wa indo ciothe iria irĩ gũkũ thĩ na iria irĩ kũu mũciĩ waku wa igũrũ we nĩwe Ngai mwene ũhoti wothe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai wĩ hinya ta waku gũtirĩ Ngai mũhotani tawe we nĩwe kĩhoti wa maũndũ mothe ũkatũhotanĩre Baba ũkatũrũĩrĩre mwathani Ngai ithe witũ ĩtĩkĩra kũhonokia andũ aku ĩtĩkĩra kũrũĩrĩra andũ aku ĩtĩkĩra gũtoranĩria arĩa marĩ aku Jehova rimakaya Mungu wangu baba yangu ribakanderebo we Ngai wĩ hinya mũingĩ we Ngai wĩ ũhoti mũingĩ we Ngai wĩihũrĩtwo nĩ tha nyingĩ we Ngai mũtugi we Ngai kĩhoti igũrũ ya maũndũ mothe rĩtwa rĩaku itheru reke rĩtũre rĩambararĩtio reke ithuĩ twaguohoe wonekane Baba reke hinya waku na ũnene waku na ũhotani waku wonekane Baba kĩgongona gĩaku kĩhumbe na riri mwerũ umanĩte na kũrĩ we Jehova rimakanderebo rimasikiribira makande oribai wegocithia mũthamaki ũrĩ tha rinarebora makande orimasikiribira makaya Jehova there is none like you my Redeemer you are so grateful God you are so faithful Jehovah King of glory I honor your holy name my Father who is in heaven there is none like you my Father we Ngai mũtheru we Ngai kĩhoti igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesu nĩ ndagũkumia na ndakwĩnyiharia na ndakũneneia mũno Ngai wa matu-inĩ ngiuga wĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai ngiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai wĩ hinya ta waku we Ngai hinya witũ we Ngai ũhotani witũ we Ngai thayũ witũ we Ngai gĩkeno gitũ nĩ twagũtĩĩa mũno Jesu twagũkumia na twakwĩnyihiria na twakũneneia mũno Baba
tukiuga nĩ wagĩrĩire mũthamaki wa thamaki, tukiuga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Pokea sifa, pokea shukrani, pokea utukufu. Zote ni zako ewe Bwana Mungu wetu uishie milele. Hakuna wa kufananishwa nawe Bwana wa mabwana. Hakuna Mungu aliye kama wewe, mfalme wa falme. Hakuna Mungu aliye na uwezo kama wako Jehova. Hakuna aliye na nguvu zilizo kama zako Mungu wetu, Baba yetu. Unastahili kuabudiwa, ni wewe tu mfalme. Wewe ndiye Mungu wa miungu. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe tu Bwana wa mabwana. Wewe ndiye Mungu mweza yote, saidia yote Bwana. Unastahili Bwana wa mabwana. Wewe ni Mungu mkuu. There is none like you, my Father. You are so grateful, my Father. You are so powerful, my Redeemer. Ndagotea muno, ndagukumia, na ndakwenyiheria, na ndakunenehia muno, kiuga nĩ wagĩrĩire. Amũkĩra ngatho, kũmũnogoci, rĩrĩ na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Thĩinĩ wa Kristo Jesu ndahoya na ndetĩkia, ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. God bless you all. Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Kevin Getao na nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nigwenda tuigue kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Isaia 38. Namba cia gũtara nĩ 852. Reke tũthome kiugo kĩa Ngai. Isaia 38. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ oro macio Hezekia akĩrwara, agĩkuhĩrĩria gũkua. Nake Isaia mũnabii, mũrũ wa Amosu, agĩthiĩ agĩkinya harĩ we, akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ, wĩgaĩre nyũmba yaku, nĩ ũndũ nĩ ũgũkua, ndũtũũra muoyo. Nake Hezekia agĩkĩhũgũra ũthiũ, akĩũroria rũthingo-inĩ, akĩhoya Jehova, akiuga atĩrĩ, we Jehova, ndagũthaitha ũririkane ũrĩa ndũire thiaga mbere yaku nũmĩtie ũhoro wa ma, ona ngakũrũmĩrĩra na ngoro yakwa yothe, ona ngeka maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩwe. Nake Hezekia akĩrĩra mũno. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra Isaia, akĩrwo atĩrĩ, thiĩ ũkere Hezekia atĩrĩrĩ, Jehova Ngai wa thoguo Daudi oiga ũũ, nĩ ndaigua ihoya rĩaku na nĩ nyonete maithori maku, na atĩrĩrĩ, nĩ ngũkuongerera matukũ maku mĩaka 15. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kĩa Ngai kĩraria gĩkaiga atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Hezekia, na nĩ arwarire mũno. Nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Hezekia, akĩrwara agĩkuhĩrĩria gũkua. Nake mũnabii wa Ngai ti Isaia agĩthiĩ gũtwarĩra Hezekia ndũmĩrĩri, akĩmwĩra atĩ Jehova aigĩte wĩgaĩre nyũmba yaku nĩ ũndũ nĩ ũgũkua. Akĩreherwo ndũmĩrĩri nĩ mũnabii Isaia
atĩ atuĩke wa kũgaya wa kwĩgaya nĩ tondũ nĩ egũkua. Nake Hezekia rĩrĩa aiguire ndũmĩrĩri ĩyo ĩrĩa areherwo nĩ mũnabii wa Ngai, no kwĩhũgũra ehũgũrire, akĩhũgũra ũthiũ wake, akĩũroria rũthingo-inĩ, agĩkĩhoya Jehova, nĩ kwĩnyihia enyihirie rĩrĩa aiguire ndũmĩrĩri ĩrĩa areherwo, akĩnyihia agĩthaitha Ngai akiuga atĩrĩ, we Jehova ndagũthaitha ũririkane ũrĩa ndũire thiaga mbere yaku nũmĩtie ũhoro wa ma na ngakũrũmagĩrĩra na ngoro yakwa yothe. Agĩthiĩ akĩririkania Ngai ũhoro ũrĩa anakorwo ekĩte. Kiugo kĩu kĩrageria gũtũruta atĩa? Atĩ ciĩko ciaku iria wĩkaga nĩ igakwarĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo wĩ thĩna-inĩ kana wĩ ũru-inĩ. Koguo mĩthiĩre yaku na mĩkĩre yaku ya maũndũ tageria kũmĩrũngĩrĩria na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru na ĩrĩa nũngĩrĩru. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo nĩ ũru nĩ ũkagĩa na ũndũ wa kũrũgamia mbere ya Ngai. Nake Ngai nĩ akona harĩ na kĩhoto na nĩ agatuĩka wa gũkũiguĩrĩra tha na nĩ agakũhe ihinda rĩngĩ. Nĩ tondũ Hezekia Ngai nĩ amuongereire matukũ ma gũtũũra, ũndũ ũrĩa atuĩrĩirwo gũthira, matukũ make marĩ mathiru. Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa enyihirie na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ekĩte mega, Ngai agĩtuĩka wa kũmũririkana na agĩtuĩka wa kũmũiguĩrĩra tha na agĩtuĩka wa kũheo ihinda rĩngĩ rĩa gũtũũra. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na mũtũũrie wega-inĩ wake, mũtũũre mũmũtungatĩire mwĩna ũiguano na wendo na ũrũmwe, na Ngai ndakamwagĩra muoyo wa tene na tene. Nĩ tondũ ithuothe tũrĩ haha tũkĩmathia muoyo, ũthingu wa Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ na ũtheru na ũhonokio ũrĩa wa ma, nĩguo tũkona Ngai matukũ ma mũthia. Bwana wabariki sana. Mwathani agocwo. Praise God. Mũrĩ okuo na thayũ. Mwathani agocwo. Marĩtwa njĩtagwo Daniel Gathu. Nĩngenete nĩ kũhonokio nĩ Mwathani na akanduga matigari nyũmba-inĩ yake. Nĩngwenda tũrore kiugo kĩa Akolosai 3. The page 1340. Okay, Akolosai 3 ngwambia hau mũhari wa 1. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũngĩkorwo nĩ mwariũkirio hamwe na Kristo, no kĩmathagei maũndũ marĩa marĩ igũrũ, kũrĩa Kristo arĩ, aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Rũmbũyagiai maũndũ marĩa marĩ igũrũ na mũtigage kũrũmbũiya marĩa marĩ thĩ, nĩ ũndũ nĩ mwakuire naguo muoyo wanyu nĩ mũhithe hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Na rĩrĩa Kristo owe ũrĩ muoyo witũ akonanio, hĩndĩ ĩyo ona inyuĩ nĩ mũkonanio hamwe nake mwena riri. Nĩ ũndũ ũcio tuagai ciĩga cianyu iria irĩ gũkũ thĩ ta ikuĩte, nacio nĩ ici: atĩrĩ, ũmaraya na meciria mathũku na thuti njũru na kwĩrirĩria maũndũ moru na gũcumĩkĩra, na kuo no ũndũ ũmwe na kũinamĩrĩra mĩhianano na kũmĩhoya. Maũndũ macio rĩ, nĩmo matũmaga marakara ma Ngai makinyagĩre andũ a rũciaro rũrĩa rũremu. Namo nĩmo mwathiaga namo rĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa mwatũire mũmekaga. No rĩu kĩeheriei maya mothe, namo marakara,
mang'ũrĩka na muku na kũrumana na kwaria maũndũ ma thoni na kanua. Tigagai kũhenania na kanua o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kuona atĩ nĩ mwĩyaũrĩte mũndũ ũrĩa wa tene ona ciĩko ciake, na mũkehumba mũndũ ũngĩ mwerũ ũrĩa werũhagio o nginya agĩe na ũmenyi, agakĩgĩa na mũhianĩre wa ũrĩa wamũmbire. Mwathani agocwo. Kiugo kĩu nĩ kiugo kĩhũthũ tondũ nĩ gĩtaũrĩte. Tũrerwo hĩndĩ ĩrĩa hakĩrĩ ũguo, mũngĩkorwo nĩ mwariũkirio hamwe na Kristo, no kĩmathagai maũndũ marĩa marĩ igũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa twetĩkia Jesũ Kristo, tũtuĩkaga kũgĩa na mwĩrĩ mwerũ. Ngai nĩ atũhagĩria mwĩrĩ wa tene, mwĩrĩ wa mehia, agatũhe mwĩrĩ mwerũ thĩinĩ witũ. Na gũkuanĩra na Kristo, tũtikuaga gĩkuũ kĩa mwĩrĩ, tũkuaga gĩkuũ gĩa gwĩtĩkia. Gũkua nĩ atĩ rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa itarĩ mũhonoku, nĩ ndarĩ mũndũ wanyuaga njohi. No mũthenya ũrĩa ndokire ngĩhoerwo na ngĩtĩkia Jesũ Kristo, maũndũ megiĩ kũnyua njohi nĩ gũkua ndakuire. Irabu itiahingirwo atĩ tondũ ndahonoka, cirĩ o kuo. No niĩ mwenyewe ndĩ gathu, nĩ kwĩhotha ndehothire he Jesũ Kristo, ngĩtĩkia atĩ nĩma nĩ ndakua maũndũ-inĩ ma rĩu, na ngĩcagũra rĩu ndĩrũkaga kanitha kiumia, o harĩa ndakorwo rĩu ta thaa ici ndakoragwo ndokete kĩrabu-inĩ. No nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkua kĩwĩtĩkio, ngĩkuanĩra na Kristo, nĩkĩo ndĩ nyũmba-inĩ yake. Rĩu nĩkĩo tũrahinyĩrĩrio atĩ nĩ kũriũkio twariũkirio hamwe na Kristo. To gũkua kũrĩa ndakuire rĩu ndacokire ngĩriũkio. Rĩu nĩkĩo ndĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, ngĩmũgocithia na kiugo gĩake. Kĩmathagai maũndũ marĩa marĩ igũrũ, kũrĩa Kristo arĩ, aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩkĩo tũratigithũkanio na maũndũ marĩa me thĩ ĩno. Ta rĩu gũkũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno bũrũri-inĩ, maũndũ marĩa maratwagithia mweke ona gũkorwo tũgĩthaitha Ngai. Bũrũri-inĩ kwĩna maũndũ ma siasa, mĩng'ethanĩro, thirikari na mũng'ethanĩro magakorwo makĩhuhania, na maita maingĩ no nginya mũndũ agakorwo e mwena ũmwe. No rĩu ithuĩ andũ arĩa twĩtĩkĩtie, ũcio nĩ ũndũ ũrĩa tũragirio nĩ kiugo gĩkĩ. Tũrerwo tũtigane na maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno, tũmathe maũndũ ma igũrũ. Maũndũ ma igũrũ nĩ atĩa? Nĩ gũikara na ũthingu wa Ngai. Maũndũ ma igũrũ nĩ atĩa? Nĩ kũhoera andũ acio me thirikari-inĩ, tondũ matirĩ na ũgĩ o mabuatĩte maũndũ ma thĩ ĩno rĩ, tũkamahoera harĩa tuona magĩteretha rĩ, tũkamahoera. No handũ ha gwĩka ũguo rĩ, ithuĩ tũrenyitanĩra nao, tũkaingĩra mũng'ethanĩro-inĩ ũyũ, na arĩa angĩ makaingĩra thirikari-inĩ. Rĩu bũrũri ũgathiĩ ũkahana ti Ngai ũtaratwĩkĩra maũndũ, nĩ ithuĩ etĩkia twĩna mahĩtia, tondũ ithuĩ tũtarũgamĩte ithenya-inĩ. Ithuĩ twagĩrĩirwo kũrũgama tũgĩciragia maũndũ marĩa ma igũrũ, twĩtigithũkanĩtie na maũndũ ma thĩ ĩno. Ngai agocwo. Rũmbũiyagiai maũndũ marĩa marĩ igũrũ, mũtige kũrũmbũiya marĩa marĩ thĩ. Nĩ ũndũ nĩ mwakuire, naguo muoyo wanyu nĩ mũhithe hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Na rĩrĩa Kristo owe ũrĩ muoyo witũ akonanio, hĩndĩ ĩyo ona inyuĩ nĩ mũkonanio hamwe nake mwĩna riri. Nona nĩ ũndũ wa Ngai gũtwenda atĩ ona muoyo witũ ithuĩ tũrĩahithe hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. No nĩ ũndũ wa gũikara twĩrigĩtwo, tũraikara o ta andũ a gũkũ thĩ. Mũndũ wa thĩ hatirĩ ũndũ oĩ tondũ ndathomete kiugo gĩkĩ. Mũndũ wa thĩ ona Ngai ndangĩmũtuĩra, tondũ na Ngai atwĩraga wega mũno, kaba ũhiũhe kana ũhore, wikare mwena ũmwe. No niĩ ingĩtua kũrogora tondũ nĩ nduĩrĩtie niĩ ndĩ gathu, mahĩtia me mwena wa ithuĩ tũreĩta etĩkia a Kristo. Ona ti etĩkia ndini ici ingĩ, etĩkia a Kristo. Nĩ ithuĩ twĩrigĩtwo mũno na njĩra nene. No Ngai witũ ti atĩ ndaratwenda. Ngai witũ kwanja na muoyo witũ atũhithĩte hamwe na Kristo. Yani muoyo witũ na ndũrĩ gũkũ thĩ. Tũhithĩtwo hamwe na Kristo igũrũ. No rĩu tũkaga kũrutithia wĩtĩkio witũ wĩra. Tũkaga gũkorwo tũgĩthaithana. Tũgathikĩrĩria statistics iria tũraiga. Tũgathikĩrĩria kũratinda gũkĩrwo atĩ economy nĩ rĩũru. Ngai ona ndaroraga economy. O ibuku rĩrĩ nĩ rĩtũheaga ũhoro wa Isaka atĩ ahandire na riũa na akĩgetha na riũa. No ithuĩ tũrenda gũtinda tũgĩthikĩrĩria kũrĩa kũrerwo nĩ kũmĩte. Ona kwende ndirikanaga twarĩ mahoya gũkũ, mahoya ma Friday. Tũgĩthiĩ harĩa stage kwanja na andũ a kanitha ĩno, andũ erĩ. Tũrũgamĩte twĩ stage, story iria mambĩrĩirie kuuga ũrĩa kũmĩte. Na haha twahoirwo mahoya mena hinya mũno. Mahoya mena hinya mũno, tũkũrathĩrwo maũndũ manene na manene. Niĩ ndia marĩirie rĩngĩ, niĩ no gũcoka ndathongire ngĩthiĩ stage, ngĩthiĩ hau mbere yani. Tondũ kĩhunjio kĩrĩa twahunjĩirio Friday ĩyo, twarutĩtwo thĩna-inĩ na tũkambarario tũgakinyio haha tũrerwo twĩ hamwe na Ngai.
no riu ni undu tukwe riu ni ingihoya ihoya riakwa twimenyerere maundu maria turaigua. Ngatheti no nginya cimuramurwo tondu acio me wira, andu no nginya maririra guku nja tondu acio me mwere-ini, no ithue etikia tutiria guku thi nike turi twicirie maundu ma iguru. Ni maona economy no ikorwo ithukite atia, no ni undu wa gwitikia ithue no tugaruranie maundu tondu ni tuhetwo hinya na wathani. Riu ni ndamuthaitha andu a Ngai kumi umuthi maundu no mariario, no ri tugacaguraga tuguthikiriria mariku kwaria na matigutiga kwaria. Andu aria akumuramura ngatheti acio me wira-ini na matire na mahetia, no riu ithue turi a Kristiano twitikire kuhuthira mweke wa uhonokio. Uhonokio ni wa goro na ndungirihika na kindu gia thino. Uguo riu ni twirutanirie tugithi kuhinga mwaka uyu, haria tukwambiriria mwaka uyu ungi tuhuthire witikio, tuhuthire mahoya, twahoya maundu maria turihoyaga, tutigacoke kwaria negative ati riu ndahoya ni ndagia kindu njoke ndore situation hiu hatire tungitwarana na Ngai. Ngai endaga kwanja o hindi yo twahoya na ni twetikie. Ona undu ucio wari tuhoka wira we ni ndiramenya we mucerere kiria ngwendaga ndina kio already, tondu na ithio Saitani akwa tutegeire haha urathi kuga ati nduri. Saitani ni amenyaga mioyo itu iganeirio hamwe na Kristo iguru. Riu nake wira wake akorwo we wa gututega. Twahoerwo mahoya mena hinya muno haha ni ndungata cia Ngai. Hindi twathi na ku process ini yo ya kwamukira kira turaheo ni Ngai ri, hau ni ho twambagia kuruta miorire tagiriire. Hau naho ni Saitani etengeraga tondu ni arona nginya indo iria tuigeirwo agathia kera Ngai tarora gathu. Uyu ni gathu renda kunengera ngari ino na igwa raiga uria maguta mena goro ari kimikeraga ki ngari ndegithia na mai. Riu ithuĩ ni twirute kwaria ta ciana cia Ngai. Ni undu ucio tuaga ciĩga cianyu iria iri guku thi ta ikuite, nacio ni ici ati umaraya, meciria mathuku, tutinjoru, kwiririria maundu maria moru na gucumikira na kuona undu umwe na kuinamirira mihianano na kumihoya. Hana ho ni maundu maria maiyurite thi ino. Mani maundu ma umaraya mairite thi, meciria mathuku maria no matukoraga, tutinjoru no citukoraga. No riu o ringi twahoya na twitikie Ngai maya mothe ni egutwehereria tondu ithuĩ tuhetwo hinya na wathani wa gwika maundu mothe. Maundu macio nimo matumaga marakara ma Ngai makinyagire andu a ruciaro ruria ruremu, namo nimo mwathiaga namo o ria mbere hindi mwatuire mumekaga. Yani kwende twahetwo rutha rwa gwikaga maundu maya. Mundu atari muhonoku agika maundu maya mothe thamiri yake ndiko ena thina, no hindi twacoka twaruga mwena uyu ungi mwena wa uhonokio, ona hindi ya mwikora ni weka rihia undu ucio ni uthumbura mundu meciria muno. Riu nikio Ngai ni aratukania na maandiko make twimenyerere, twitigithukanie na gwika maundu maria matagiriire tondu ni twaingirire mwena wake na mwena wa Kristo tuthiaga na uthingu, utheru na uhoro wa ma. Na niguo tuhote guthii na uthingu na utheru na uhoro wa ma ni guikara na tukihoyanagira mundu na uria ungi. Okay. No riu kieheria maya mothe namo ni okay. Namo nimo mwathiaga namo ria mbere hindi ria mwatuire mumekaga. No riu kieheria maya mothe onamo marakara, mang'urika, muku, kurumana na kwaria maundu ma thoni na kanua. Tigai kuhenania na kanua o mundu na uria ungi, kuona ati ni mwiyaurite mundu uria wa tene ona ciiko ciake, na mukehumba mundu ungi mweru uria weruhagio o nginya agie na umenyo, agakigia na muhianire wa uria wa mumbire. Yani hau turahinyiririo o gutigana maundu maria moru tondu ni undu wa gwitikia Kristo. Ni kwa oro twauraga mwiri uyu twinaguo tukahumba mwiri ungi wa uthingu wa utheru, na turero twirutaniria guthi tukigiega na mwiri mweru, tukugia nginya tugie na mundu ucio Ngai ombire, mundu wa uthingu, mundu wa utheru. Mwathani agocwo. Tucokie ngatho ni undu wa kiugo kia Ngai. Jehova Ngai, we Ngai niwe Ngai mwene hinya, we Ngai niwe Ngai mwene onene, we Ngai niwe Ngai mwene othamaki, we niwe Ngai uheaga andu othe hinya, we niwe Ngai wathaga maundu mothe. Ni twagucokeria ngatho ni undu twarumirira o kiugo giaku. Utwirite haria tukaga tukongana eri kana atatu ni undu wa ritwa riaku ukoraga gatagati-ini gaitu. Ni wega Ngai ni warekereria kiugo giki tuteithie kwigiririria thuti njuru, tuteithie gwitigithukania na umaraya, tuteithie gwitigithukania na gucumikira,
tuteithie gwitigithukania na marakara, tuteithie gwitigithukania na mang'urika, ni tondu uratwira na muoyo witu uwigite iguru hamwe na Kristo. Ni wega Ngai twina hinya na wathani, tuteithie twitaukwo riu, tuteithie tutige kurumirira muingi, no tuikare ta etikia aku thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Ni twiririirie muno guikara muturire-ini uyu wa thĩ na tutoranie o nginya tukegera na muoyo wa tene na tene. Ni wega Ngai riu turorete kuhinga mwaka, twahoya Ngai witu utweruhirie meciria maya, matu maitu macagurage kiria turi iguaga, matu maitu mathurage kiria turi onaga, tonua twitu tucagurage ciugo iria turi aragia thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Turiukirie thamiri citu tuikare twi muoyo niguo tukugocithie thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Ni twagugutia muno Ngai ni undu wa gukorwo hamwe na ithui. Kwina angi nao tukoragwo tunyitanĩire nao na matire guku o kuria guothe mari Ngai witu, tumatuite agwatanĩro eno, twamahoera wega waku umaigane, ona ũgitĩri waku umaigane, ũgĩthiĩ gũtucamanithia nao rĩngĩ twarũgia mwaka thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Ni wega muno ni undu wa ndungata yaku Bishop John Githire, murathime harĩa arĩ Ngai eta mũciari witu wa kĩroho, mũgitĩre no mũmenyerere thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Ni twagutia Ngai ni undu wa mawĩko maku ma magegania maria twĩkĩire, matingĩhota gũtarĩkana ũrĩa me maingĩ. Twahoya wega waku tuigane na tuteithie kuhuthira wĩtĩkio o ũrĩa twĩnaguo. Ona Jesu oigire ti andũ mongerere wĩtĩkio, ni tuhũthĩre ũrĩa twĩnaguo. Ũguo hatirĩ mũndũ ũtarĩ na hinya wa gwĩka maũndũ. Tuiguire tha Ngai, tuthotithie gwĩthomera kiugo gĩaku na gũtaũkwo nĩkĩo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo kũhoya na gwĩtĩkia. Amen, amen, amen. Mawĩko maku nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ũkumagio igũrũ na thĩ, wendo waku nĩ ũmakĩtie, ũkagegia ngoro yakwa, nĩkĩo ngũra mawĩko maku nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ũkumagio igũrũ na thĩ, wendo waku nĩ ũmakĩtie, ũkagegia ngoro yakwa, na nĩkĩo ukagegia ngoro yako
Nane
mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima no nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega Ngai nĩ wega we waihũrĩrwo nĩ tha na ndũgarũr Yesu nĩkĩo ũndirikanagia makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia ma nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waihũrĩrwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia ma nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria o we waihũrĩrwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mawaya tũgũtũũra tugaga ũrĩa ũthamaki waku wĩ riri o tũgĩteretaga ũhoro wa ũrĩa we wĩna ũhoti Ngai nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ wega nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega na maũtugi Mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtuonetie kũhoya nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire Mwathani Sunday ĩno nĩ Sunday ya mũico mũthamaki wa thayũ nĩ tũragũtĩĩa nĩ tondũ wayo nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wayo twĩ mbere-inĩ yaku Ngai tũgĩtĩkia atĩ o ũguo ĩ Sunday ya mũico Mwathani noguo gũkũgĩa na Sunday ingĩ inakĩambĩrĩria mũthamaki mwega twambararĩtie moko maitũ tũgakwĩra nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe twambararĩtie moko maitũ tũgakwĩra we nĩwe mũnene ũrĩa wĩna riri twambararĩtie moko maitũ tũgakwĩra nĩ ũtwĩkĩte wega Mwathani twambararĩtie moko maitũ tũgakwĩra no tũrenda gũthiĩ na mbere na ciumia ingĩ Mwathani twambararĩtie moko maitũ tũgakwĩra no tũrenda ũke wĩra-inĩ Mwathani twambararĩtie moko maitũ tũgagwĩta nĩgetha kĩgongona kĩa mana kĩa riri ũkorwo ũrĩ mwĩrĩgĩrĩro makĩria ma mũno na mwĩhoko Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho mũndũ na rita rĩake mũthĩnjĩri mwega tũgĩtumũraga tũnua twitũ Ngai tũgĩkwĩra nĩ wega Mwathani tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa ihinda rĩu tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa arutĩte thĩinĩ wa nyũmba yake tumũra kanua gaku ũmũcokerie ngatho nĩ wĩra mwega erekereirie na kũrĩ wĩra wake tumũra kanua gaku ũgĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩra mwega arĩkĩtie kũruta thĩinĩ wa nyũmba yake ũkaroka gogoka ũgakora gĩa kũrĩa na ũgakora gĩa kũnyua ũgoka ũgetahĩra thayũ ũkainũka naguo ũgoka ũgetahĩra gĩkeno ũkainũka nakĩo ũgoka ũgetahĩra ũgima wa mwĩrĩ ũkainũka naguo ũkaga ũgetahĩra nginya mabataro mothe ũkainũka namo ĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda macio ũcoke ũmwĩre nĩ agĩrĩire gũkĩra mbere o ũrĩa matukũ marathiĩ na ũroguo tũrathiĩ tũkĩriragĩria wĩra wake ũthiĩ na mbere na warame makĩria ũtumũre kanua gaku ũthiĩ na mbere ũkĩmwĩraga ũrĩa ũngĩrirĩria thĩinĩ wa wĩra wake
o thĩinĩ wa nyũmba yake no ĩtanĩtio na rĩtwa rĩake. Tumũra kanua gaku mwĩre ũrĩa agĩrĩire na ũrĩa wa magegania na ũrĩa arĩ hinya. Tumũra kanua gake ũkĩmwĩraga ona ihinda rĩngĩ nĩ tũrabatara hinya wake na ũhoti wake nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra wake ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa marigĩrĩrio. O maya maandĩko moigaga wega atĩ kwahoteka ona arĩa mũre nĩ gũtorio megũtorio kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mweri 28 mweri wa Disemba. Tũtirĩ na Sunday ingĩ tũkuona mwaka-inĩ wa 2025. Nĩtũkenetio nĩ tha ciaku Mwathani, nĩtũkenetio nĩ hinya waku Mwathani, nĩtũkenetio nĩ ũhoti waku Mwathani, nĩtũkenetio nĩ wĩhokeku waku Mwathani, nĩtũkenete nĩ ũtugi ũrĩa ũtugĩte kanitha waku Mwathani, nĩtũkenete nĩ ũrĩa ũhũthĩtie mũrutĩre wa wĩra Mwathani, nĩtũkenete nĩ wĩra waku ũrĩa ũbangĩte Mwathani. Jehova Ngai nĩkĩo tũrokire rũcinĩ rwa tene gũtekũmakania kana kwĩna ũigũ kana kwĩna ũtenderũ gũkwĩra Baba nĩtwĩrirĩirie gũthiĩ na mbere Mwathani ona nĩtũrenda Sunday ingĩ ũkorwo rĩ mwĩhokeku mĩtũrĩre-inĩ itũ kĩgongona kĩa ma. Nĩtũkenete nĩ ũthĩnjĩri ũrĩa ũrekereirie Baba ciumia icio ciothe ihĩtũkĩte Mũthamaki. Tũtirĩ tuoka nyũmba-inĩ yaku tũkaga gĩa kũrĩa, tũtirĩ tuoka nyũmba-inĩ yaku tũkaga kũgunwo nĩwe, tũtirĩ tuoka nyũmba-inĩ yaku tũkaga maũndũ mega, tũtirĩ tuoka tũkaga kuona ũhonanĩtie, tũtirĩ tuoka tũkaga kuona ũkĩriũkia thamiri citũ ona kũrĩa ciũragagwo nĩ ũrĩa mũũru. Tũragũcokeria ngatho we kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tũgagũtĩĩa makĩria ma mũno Mwathani ona tũgakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ mwega. Tũtirĩ tuoka tũkaga gũthĩnjĩrwo na ũthĩnjĩri wa matu-inĩ, nĩ tũragũcokeria ngatho mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa ũrekereirie ihinda rĩu rĩa mwaka ũcio. Tũrakwambararia mũno tondũ we nĩwe Ngai wa arĩa marĩ muoyo, Ngai wa kĩgongona kĩa ma na kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ũtũmĩte tũthĩnjĩrwo magongona magetĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku na ũkaiga ndungata yaku na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũkamũiga Baba witũ na ũruru wa rĩtwa rĩaku. Nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgakwĩnyihĩria nĩ tondũ wake Bishop John Gĩthirĩ, tũkamwambararia na kũrĩ we tũkaiga nĩ wagĩrĩire mahinda mothe, nĩ wagĩrĩire Baba witũ Jehova Ngai, wagĩrĩire mawĩra-inĩ marĩa arutaga, wagĩrĩire ũtungata-inĩ ũrĩa atungataga, wagĩrĩire bamĩrĩ-inĩ yake Mwathani, wagĩrĩire nyũmba-inĩ yaku mũthĩnjĩri mwega, mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Tumũra kanua gaku tiga gũkira, ĩra Ngai nĩ agĩrĩire nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri, ĩra Ngai nĩ agĩrĩire nĩ tondũ wa ũrĩa ahũthĩraga thĩnji ũcio, mwĩre nĩ agĩrĩire nĩ tondũ ona harĩa ũtigĩtie no ũgũkinya. Ĩra Ngai etĩkĩre ona ciumia ici tigarĩte ici citũkwambĩrĩria arekererio thĩnjĩri ũngĩ ũrĩa ũgũtũma tũkinye mũthia wa rũgendo nginya Jesu arĩkie kũgĩra kanitha. Kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa matu-inĩ, we nĩwe twĩrĩgagĩra na nĩwe twĩhokaga Mwathani, we nĩwe mwĩgitio na nĩwe mwĩrĩgĩrĩro igũrũ rĩa ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ. Ũmũĩ na marĩtwa kĩgongona kĩa ma harĩa ũrenda akinyie wĩra ũyũ waku Ngai, muongerere hinya na ũhotani na wĩtĩkio, muongerere wĩrĩgĩrĩro na wongerere wĩra waku mũrurumo nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru mahinda-inĩ mothe. Jehova Ngai, marĩa ũrahoyo nĩ ndungata ciaku arĩa tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku, ona arĩa tũrĩ online-inĩ, ona arĩa tũrĩ TV-inĩ, tũkĩhoya ithara irĩ na ndagĩka ĩno nĩgetha tũhoye nĩ tondũ wa ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ mũthĩnjĩri mwega, ũmwĩke maũndũ mega na ma ũtugani. We Ngai nĩwe ũheanaga ũhurũko Mwathani, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa kĩhurũko kĩa meciria kĩrĩa ũrekereirie ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wake mũthĩnjĩri mwega. We nĩwe ũheanaga thayũ na gĩkeno, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ thayũ ũrĩa ũrekereirie ona gĩkeno Mũthamaki wa thayũ igũrũ rĩa ndungata yaku mũthĩnjĩri mwega ũyũ wĩthurĩire na ũkeyamũrĩra Mũthamaki o ũrĩa Baba ũrerwo nĩ ndungata ciaku aya matumũrĩte tũnua twao, marĩ athuri, marĩ anake, marĩ airĩtu, ona marĩ ciana cia tũhĩ na tũirĩtu.
Jehova Ngai uria marakwira ni tondu wa ndungata yaku uroigua na urohingia muthinjiri mwega uromuhotanira umuhuthirie rugendo ni tondu wi Ngai uromwika maundu ma kugegania ni tondu wi Ngai ota uguo mbura irarikia kura Mwathani iromurira mbura yake roho Mwathani iguru riake na utungata uria ari naguo ona aria mamumite thutha Mwathani ithwe Ngai wa Ngai ciothe twihokete ati baba witu niwe ukumuhuthira nigetha muthinjiri mwega tukinyanire ta uria wendete muthamaki wa thayo. Jehova Ngai ni thengio ni kurekereria rutani uria urekagiriria Mwathani tukarutwo twi kanitha waku na ithwe tukeririria muno makiria ma muno kumenya Ngai ithe witu wa matuine na gwika uguo rutani urauga ni turagucokeria ngatho twinyihitie tukiugaga gutire na Ngai ungi tawe tukiugaga gutire na hinya ungi ta waku tukiugaga gutire na hoti ungi ta waku tukiugaga we mutheru makiria ma muno tukiugaga niwe Ngai na gutire na Ngai ungi tawe. Ihinda riri ria muthenya wa umuthi turakwambararia tugiguthathayagia muno ni tondu gutire na Ngai ungi miturire-ini itu muthamaki wa thayo ni tui Ngai wa Ngai ciothe kuri na andu meriragiria gukorwo nyumba-ini yaku na mationaga njira ya gukorwo kuo Mwathani kuri baba twambaniriirie nao Mwathani na itharire na ndagikeno matire nyumba-ini yaku ni mathiete muthamaki mwega aria angi Ngai wa Ngai ciothe magacoka na thutha na ithwe twi nyumba-ini yaku Ngai tukirikireria kiumia muthamaki ni twakwambararia muno muthinjiri mwega ni twagucokeria ngatho muno muthamaki wa thayo twina wirigiriro kigongona kiama ati no ukuhingia meririria ma ngoro citu rucini ruru rwa umuthi tugagutia muno ni tondu wi Ngai tukaiga gutire na Ngai ungi tawe tugithii na mbere na guguthathaia na nyimbo ni turakunenehia na ni turagutia ni tondu wi mwihokeku Ngai mahinda-ini mothe muthamaki wa thayo na maria metagwo umuthi marikitie gutura twakwambararia muno na nyimbo twakwambararia muno na thaburi twakwambararia muno na ciugo twakwambararia muno na maroho maitu rucini ruru rweru tukiuga ni wagiriire Ngai thiini wa ritwa riaku. Hallelujah. Baba jeteka riria ngugukaira ndaguthaitha igura uthambie ni ngwerua natura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire nyone uhoro wanjoire ndi muoe na mindo ya gikuo thakame ona mai ni cia mituagire ndatura ngugocaga ndukandie kwa ngoma ona ndugetikire nyone uhoro magai makigaywo manene wa gukuthi regaire Mwathani agituika igai riakwa ndatura ngugocaga ndukandie kwa ngoma ona ndugetigire nyone uhoro mamukundirie thiki ari nduru ta nyongo niguo ingĩ maguage na arĩa angĩ magokĩra ndatura ngugocaga ndukandie kwa ngoma ona ndugetigĩre nyone uhoro Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngugukaĩra ndagũthaitha igũra ũthambie nĩ ngwerua ndatura ngugocaga
ngoma ona ndugetikire nyone oro wajoire ndĩmuoe na mĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩciamĩtuagire atũra ngũocaga ndũkandie kwa
tuturaga kigongona kia muci wa matu-ini iyuritwo ni gikuo na ikaiyurwo ni nduma. Ni turagucokeria ngatho tondu mwihoko witu ni hariwe. Riria watwirire tucagure twaikirie guoko tukikwiyamurira Mwathani, na ithuĩ tuoete moko maitũ na igũrũ twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku, tũgĩkũhoya Ngai wa ngai ciothe wĩtĩkĩre gũtũtigithũkania na gĩkuũ o gĩothe Mwathani, gĩkuũ gĩa kĩroho ona gĩkuũ gĩa kĩmwĩrĩ. Ndũkae gwĩtĩkĩra tuonane na kwa ngoma Mwathani. Nĩ twagũthaitha twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku, tũrakũrĩrĩra twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, ũtugi ũrĩa ũrekagĩrĩria thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthĩnjĩri mwega, na ũndũ wa gũtwĩra kĩrĩa twahoya nĩ ũrĩtũheaga. Nĩ tũĩ nĩ ũheanaga tondũ wanatũhe mũthĩnjĩri, nĩ tũĩ nĩ wĩkaga nĩ tondũ waneka mũthĩnjĩri, nĩ tũĩ nĩ ũtũranagia muoyo tondũ nĩ ũtũtũrĩtie muoyo, nĩ tũĩ nĩ wĩkĩranaga hinya tondũ hinya nĩ waku, nĩ tũĩ nĩ ũhotanaga tondũ ũhotani nĩ waku. Nĩ twagũthathaia mũno mũthĩnjĩri mwega, tũgĩkũhoya tũtigithũkanie na gĩkuũ o gĩothe, gĩkuũ gĩa kĩroho na gĩa kĩmwĩrĩ. Rũcinĩ rũrũ mũthĩnjĩri mũnene, merirĩria marĩa twĩrirĩirie kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩ warehana na ithuĩ na ikuũ nyingĩ Mwathani, no nĩ ũtũiguĩrĩire tho gatũma tũkorwo nyũmba-inĩ yaku. Ũmũthĩ arĩ kiumia kĩa mũico mũthĩnjĩri mwega, tũragũthathaia na tũgakwambararia mũno Mwathani, ona ikuũ iria itegetwo kĩgongona kĩama thikũ ici itigarĩte nĩgetha mwaka ũthire, tũtigithũkanie nacio nĩ tondũ wĩ Ngai, tũiguĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩwe mũhotani mũnene. Twagũthaitha mũno twĩ kĩgongona-inĩ mũrĩithi mwega, tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre tu Ngai wa ngai ciothe, tũgocithie ũtũme tũgocithie rĩtwa rĩaku, ũtũme tũkwambararagie mũthĩnjĩri mwega, ũtũme twaragie kiugo gĩaku mũthĩnjĩri mwega, tũngĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ ndũgocagwo, arĩa akuũ matikũgocaga mũthĩnjĩri mwega, nawe ũraigire Ngai wa ngai ciothe atĩ ndũrĩ Ngai wa arĩa makuĩte, Ngai wa arĩa marĩ muoyo Mwathani, ona arĩa baba twĩtanĩtio nao marwarĩte ndwari ikamakuhĩrĩria kaburi. Twakũhoya tũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twakũhoya kĩgongona kĩa matu-inĩ, thakame na maĩ Ngai wa ngai ciothe ciĩtĩkĩre gũtuanga mĩhĩndo yothe ya gĩkuũ twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku ĩno ĩtanĩtio nawe, na waigire nyũmba yaku nĩ nyũmba ya muoyo. Arĩa matarĩ muoyo mahe muoyo Mwathani, na nĩ muoyo wa gũtũũra kĩgongona kĩama. Arĩa matarĩ na hinya mahe hinya Mwathani, na nĩ hinya wa gũtũũra kĩgongona kĩama. Arĩa marenda gũkũmenya makĩria mũthĩnjĩri mwega, reke makũmenye makĩria mũrĩithi mwega, twĩrirĩirie gũkũmenya makĩria Mwathani. Rĩrĩa waĩguũrĩria kanitha waku, tũkagĩa na ũguũrio mũthamaki mwega, ũguo nĩguo tũrerirĩria kĩgongona kĩama. Kanitha ũyũ ũtware na mbere kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũthĩnjĩri wagĩrĩre mũthĩnjĩri mwega, kiugo kĩagĩrĩre mũthamaki wa thayũ. Nĩ tuonete kiugo gĩgĩtuĩka mũtirima witũ Mwathani, ona rĩu noroguo tũrerirĩria mũthĩnjĩri mũnene, twanakorwo hatĩka-inĩ mĩtego-inĩ ta ya gĩkuũ, wanatũhatũra kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku, wanekĩra mĩgambo ya ndungata yaku hinya, aria muoyo gũgatũrwo muoyo. Nĩ twakwambararia mũno Ngai, tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Tũrakwĩrirĩria tũgĩkwĩrirĩria makĩria atĩ ona harĩa hatigarĩte mũthĩnjĩri mwega, nĩ ũroka na hinya na ũhoti mũrĩithi mwega, nĩgetha twĩrathimĩre nĩ tondũ wĩ mũrathimani, mũthamaki wa thayũ. Mũini wa rwĩmbo atwĩrire atĩ tũtingĩhota tũtarĩ nawe, ona rĩu tũtingĩhota tũtarĩ nawe, tũtingĩhota tũtarĩ na roho waku, tũtingĩhota tũtarĩ na hinya waku, tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani, tondũ Ngai tũngĩikara ithuiki Mwathani, no tũkĩrio hinya nĩ maroho mago na aragũri, no tũkĩrio hinya nĩ ngai ng'eni, no tũkĩrio hinya Ngai nginya tũrongorie ngai ingĩ, no we nĩwe mwĩhoko witũ Mwathani. Nĩ twakwambararia mũno Ngai, nĩ twagũthathaia mũno Ngai,
nĩ twagũcokeria ngatho mũno Ngai tũgĩthiĩ na mbere Ngai na gũgũthathaiya na nyĩmbo twĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki mwega tũgĩkĩrorereria mũthamaki mwega atĩ ona marĩa tũtarakũhoya nĩ ũmoĩ nĩ ũĩ merirĩria ma ngoro citũ Mwathani ithaa rĩrĩ nĩ rĩega rĩaku Ngai wa ngai ciothe rĩa kũrekereria kĩrathimo kũrĩ andũ aku we nĩwe ũrathimanaga na ndũkũmanaga mũthamaki na kĩrathimo gĩaku nduonganagĩrĩria na maithori tũrathime nĩ tondũ wĩ mũrathimani mwega wothe woete guoko na igũrũ mũkinyĩrĩrie kĩrathimo gĩaku kĩrathimo kĩa matu-inĩ mũrĩithi mwega kĩrathimo gĩa tha ciaku mũrĩithi mwega kĩrathimo kĩa igũrũ kĩgongona kĩama kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we mũrĩithi mwega kĩrathimo kĩrĩa gĩgũtũma tũtũũre nyũmba-inĩ yaku na kũrĩ ona ihoya tũgũkũhoya Mwathani watũrathima ndũkareke tume nyũmba-inĩ yaku ndũkareke tũingatwo tume nyũmba-inĩ yaku nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ marĩa marutũrũraga mũndũ nyũmba-inĩ yaku ĩtĩkĩra gũtũtũũria nyũmba-inĩ yaku hĩndĩ ĩngĩ awa nĩ tũgũkwambararia na nĩ tũkũgocithia rĩtwa rĩaku nĩ tũrĩũkaga nyũmba yaku tũkenete nĩ tũrĩtungataga tũtekũnuguna Mwathani nĩ tũrĩrutaga maruta maitũ twĩyendeire nĩ tũrĩgũkenagĩra nĩ andũ nĩwe mwĩhoko witũ tũtũũrie nyũmba-inĩ yaku Baba kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa tũrahoya o mũndũ nĩ ahoe atũũrio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tumũra kanua gaku ĩra Ngai nĩ ũrenda kũmũtungata ĩra Ngai nĩ ũrenda gũtũũra nyũmba-inĩ yake ĩra Ngai nĩ ũrenda gũkorwo ho nyũmba-inĩ yake kũrĩa arekagĩrĩria ũtugi wake rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kĩgongona kĩama na kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtungata ũrĩa wekĩrire thĩinĩ wakwa mũthamaki mwega nĩ wa gũtũũra thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthĩnjĩri mwega nĩ ũndũ ũmwe ngũkũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ wandũũria mwaka ũcio nyũmba-inĩ yaku nĩ wagitĩra ũtungata wakwa wa ũrĩithia wa ũmenyerera ona rĩu kĩgongona kĩama na kĩa matu-inĩ ndĩ nyũmba-inĩ yaku twĩna ndungata ciaku ndĩrakũhoya niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja wĩtĩkĩre kũndũũria thĩinĩ wa nyũmba yaku ndĩonagĩre wega waku na ndĩtuĩragĩrie kĩrĩra gĩaku o thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthĩnjĩri mwega nĩ tondũ kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ wakwa gĩtũũragio nĩ nyũmba yaku mũthamaki wa thayũ rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndĩrahoya ndũkanareke Ngai wa ngai ciothe kũgĩa ũndũ ũkũnduta nyũmba-inĩ yaku nyũmba yaku nĩ ya mwanya nyũmba yaku nĩ ya magegania Jesu nĩ arerire arĩa marahũraga biacara kuo atĩ nyũmba yaku nĩ nyũmba ya ihoero nyũmba yaku ti ngurunga ya tunyani na nĩ tondũ wa kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa ndakũhoya mũthĩnjĩri mwega tondũ gĩtũũragio nĩ nyũmba yaku ndeithia gũtũũra nyũmba-inĩ yaku matukũ mothe ma muoyo ũyũ ndũrĩa nyonaga wega waku ndũrĩa ndĩtuĩragĩria kĩrĩra gĩaku nyũmba-inĩ yaku no kuo ũheagĩra gũtooria nyũmba-inĩ yaku no kuo ũheagĩra hinya nyũmba-inĩ yaku no kuo ũheagĩra gũthiĩ na mbere nyũmba-inĩ yaku kwĩna hinya wothe nyũmba-inĩ yaku no kuo ũheagĩra muoyo ndakũhoya ndĩnyihĩtie ndĩ mbere-inĩ yaku mũthĩnjĩri mwega ũreke ndũũre nyũmba-inĩ yaku mwaka ũyũ werekeire mũthĩnjĩri mwega Ngai wa ngai ciothe thũ iria ihũranaga na mũndũ nĩgetha akorwo atarĩ nyũmba-inĩ yaku nakũhoya wĩtĩkĩre kũhũrana nacio Mwathani ũcitenge ũcige kũraihu mũthĩnjĩri mwega nĩ tondũ nĩ ciĩambararagia kĩgongona kĩama ikenda kũrutũrũra andũ aku nyũmba-inĩ yaku nĩgetha kĩrĩa gĩtũũragia motungata Mwathani kĩage
mũthĩnjĩri mwega riri wothe nĩ harĩ we mũtũra muoyo kĩgongona kĩa ma na kĩa matu-inĩ nĩ twanyiha mũno mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa riri na kĩgongona kĩa ma kĩrĩa gĩtũmaga tũkenere nyũmba-inĩ yaku nĩ tondũ ũrĩa witũ no nyuo Ngai ona ũreri wĩ nyũmba-inĩ yaku mũthĩnjĩri mwega kũrĩa ũrekereirie thito yaku baba yothĩnjĩri ũrĩa wagĩrĩire motungata maitũ nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũtũria nyũmba-inĩ yaku Ngai tuoe moko maitũ na igũrũ kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa njĩra ya kũũra monaga nĩ ũrimũ no kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa marĩ njĩra-inĩ ya gũtũũra nĩ moĩ nĩ ũguni mũnene mwathani ũtũgunaga na ũguni ũtangĩheanĩka ũhoro waguo ũrĩa ũtariĩ korwo ti nyũmba yaku tũtingĩkinyĩte haha mwathani tũngĩanahovanĩrio na tũngĩanatorio no nĩ twagũcokeria ngatho nĩ nyũmba yaku mwathani tũtũũrĩrie kĩĩrĩgĩrĩro nĩ twagũthaitha hamwe na ciana citũ na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku tũtũũrĩrie kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko nĩ twagũthaitha tũtũũrĩrie ũthĩnjĩri ũrĩa wa ma nĩ twagũthaitha tũtũũrĩrie kiugo kĩrĩa kĩa ma nĩ twagũthaitha tũtũũrĩrie roho ũrĩa wa ma nĩ twagũthaitha tũtũũrĩrie wega waku thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ twagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai wa ngai ciothe wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru na nĩ wega nĩ gũtũigua mũthamaki nĩ wega Ngai nĩ tũrĩathĩkaga tũrĩũka nyũmba yaku twĩna gĩkeno nĩ wega nĩ kũigua mathaithana maitũ nĩ wega nĩ kũigua mahoya maitũ nĩ wega nĩ ũtungata wa wega waku mũthĩnjĩri mwega twakwĩnyihĩria na twakwambararia na twagũtĩo na twagũcokeria ngatho tũgĩgũthathaiya na rwĩmbo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku amen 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 Iguoko kwa Jehova kwinya ti kwoju nĩkũhonokanagia magerio-inĩ oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oya ũtegũthangania wĩthere iguoko kwa Jehova kwinya ti kwoju nĩkũhonokanagia magerio-inĩ oya Ngai oya nama
twitikanĩirie mwathani tondu mahoya nĩ mo hinya witũ na nĩ tũĩ twakũhoya nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũheaga. Nĩ wega nĩ marĩa mothe wahoywo nĩ ndungata ciaku, nĩ tondũ Ngai we nĩ wohonokanagia magerio-inĩ. Arĩa marĩ magerio-inĩ ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ ĩtĩkĩra kũmaruta mwathani. Arĩa mena magerio merekeire mũthamaki mwega ũmahotanĩre nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia na twakwĩnyihĩria, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ngai tũikare thĩ tũcokerie Ngai witũ ngatho. Na angĩkorwo nĩ ũrona gĩtĩ kĩ mbere yaku, ĩtĩkĩra tu gũka ũikarĩre, nĩ tondũ nĩ wĩamũrĩire ũndũ mwega gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nyũmba ya Ngai nĩ ĩrĩ kĩguni na nĩ njega, na nĩ wega tondũ nĩ ĩtũmaga tũmenye marĩa tũtoĩ, nĩ ĩtũmaga twarĩrio matũ maitũ makaigua, twathwo tũgathĩka twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na kwoguo ngacokeria Ngai ngatho mahinda-inĩ maya nĩ tondũ wa wega wake. Mũkĩrĩega ndungata cia Ngai, nĩ mũrarĩire thigũkũ wega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, tondũ ona kũrĩa thigũkũ na kuonana na arĩa twendete gũtinagiria tũroke nyũmba-inĩ yake. Ithe itiguo ũndũ ũcio nĩ mwega, nĩguo tũmaga mũndũ amenye. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa gũtũma mũndũ amenye nĩ mwamũre na nĩ mũthure nĩ Ngai. Gũthurwo nĩ Ngai na kwamũrwo nĩ Ngai nĩ indo cia bata na nĩ indo cia goro, na no ngũthiĩ na mbere ngiugaga, angĩkorwo nĩ ũrona gĩtĩ kĩ mbere yaku, ikarĩra, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Gĩtĩ kĩ mbere yaku, hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩ ũkũheo, hoya ũtegũthangania wĩtheretie, hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩ ũkũheo, hoya ũtegũthangania wĩtheretie. Nĩ wega roho wa anabii nĩ wathĩkaga nĩo enyewe, na maitho mationaga ũndũ ũmwe. Kũrĩ monaga gĩtĩ kĩu kĩ mbere kĩna mũndũ, na matigũtuĩrwo tondũ mothe githĩ to Ngai ũmbĩte. Thigũkũ ĩrahanaga atĩ andũ a Ngai? Nĩ wega. Niĩ nĩ honokete ona ndathiĩ ihinda rĩu rĩa thigũkũ, njũkĩte ndĩ mũhonoku na ndĩ mũiguĩre tha, na ngehoka nawe noguo hana, wĩ mũiguĩre tha na wĩ mũhonokie. Ngai atũrathime nĩ gũtũiguĩra tha agatũhonokia. Reke njokie ngatho kũrĩ Ngai, ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa kanitha wake. Mahinda maingĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna holidays
nyumba ya Ngai gutikoragwo kwina andu aiki, gukoragwo na andu atare. No nie mwaka uyu ni undu umwe uratuma ngathe Ngai muno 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 makiria, tondu ona kuhana uria kuhana andu aria marahea ni guka nyumba ya Ngai ni aingi. Wihurire ruhi. Hallelujah. Menya wi wa goro na wi wa bata, ni ukirite gikero kingi, ukamenya wega thiguku we, tondu ona twathinja kaburi gatigithiraga biu, ni hatigaraga kamutura na tumara na tumahu. We ikara hau daima, kanitha ni ngugukora. Ndukuga reke ndi ngoko kuruga mwaka. Ngai ni mwega, na muri andu a goro na muri andu a bata. Kunyitirira nyumba ya Ngai na gukaga thiini wa nyumba ya Ngai ukoragwo ari wega, ni tondu Ngai ni akenaga ni undu ucio. Ona wewe mwenyewe ni ukenaga tondu Ngai ni akugunaga. Nduhanaine na uria ungikorwo ndunoka thiini wa nyumba ya Ngai. Ona waiga ati umuthi nguthomera online, Bishop agithire lifu nguthomera online. Uria ungiigua presence ya Ngai wi haha tiguo online. Na andu aria makoragwo kuraihu koro no makurutire wuira makwire ni haria matari wiki. Gukorwo nyumba-ini ya Ngai wi kuo atari online ni kindu kia goro na ni kia bata. Ngai amurathime. Wenda tuthome maandiko thiini wa Samueli wa keri, 2 Samuel mugwaja. Na gugikinya atiri, ni tukinyite hau. Na gugikinya atiri, ati hindi iria muthamaki Daudi aturire nyumba yake, onake Jehova agikorwo atumite ahuruke, agatiga gukirirwo ni thu ciake iria cia murigiceirie na miena yothe ri. Hallelujah. Kurerwo gugikinya atiri, tondu ni tuwi na ni tuthomete tukaigua uria Daudi aturaga atengeragio nginyagia kundu athiaga akaria nyumba-ini ya Ngai migate mikananie, na undu ucio ugatuma nginya athinjiri Ngai 88 moragwo, tondu mahinda maria Daudi ahutire na ni atengeririo, atengera thiini wa nyumba ya Ngai, akora muthinjiri Ngai ni hari na mundu ungi, na mundu ucio ndaikaraga haraihu, wetagwo Doegu, wa kwendia ndungata cia Ngai, wa kwendia uthinjiri wa Ngai, tondu Doegu aragia o mugaru wa maundu. Agoro twathoma maandiko thiini wa Samueli wa keri 7, tukaigua uria Daudi aturire, ati na gugikinya atiri, ati hindi iria Daudi muthamaki aturire nyumba yake ahorerete, tondu Ngai ni amuhorereirie thu iria ciaturaga imutengeragia. Doegu erire Saulu, tondu ari hau na nionire Daudi ni aneo ruhiu ruria oragire Goliathu naguo. Daudi ni aheo migate ya kanitha, tondu na nioririo ni muthinjiri Ngai, tondu kwi indo cia kanitha utangihuthira we uri akiurio Daudi migate iria itigarite no migate ya Ngai, akiuga ni ndihatite na aria turi nao andu anja thiku ithatu, koguo ni kuri mutaratara wa maundu maria makuhuthira indo cia nyumba ya Ngai. Na hindi yo Doegu ni acokire akira Saulu agithitaka Daudi, akiuga Daudi niwe orokire na araneo ruhiu na araneo migate, o toria muthenya wa umuthi ucio guikaraga hakuhi eta Doegu, nigetha anjie kuhura utungata uria wikiritwo thiini waku ni Ngai.
aigaga he umuthe kuma kwe akerwo umuthe kuma kwe gatuthomire maandiko thiini wa Samueli wa keri 7 nake handu akiugira maandiko makauga akaiga na ni andu egutemaga ai ucio turamumunya kiriu ni ndema no theri ndoegu akoragwo aikarite haha agikuruturura wega-ini wa Ngai we nawe wa mumenya na wa mukurana ndugatigithiria gwika uria Ngai endaga ungikona mundu uraria mugaru no ria kuma thiini wa nyumba ya Ngai tondu kiugo kia Ngai nikio gituturagia muoyo na nikio tuthomaga ukaigwa mundu ungi araria mugaru ati ona ni ng'ania gutemagwo ari tutemaga ta ciana katoi turi andu agima turokire kuu twina magego mothe mugaru no ria kiugo kia Ngai kirau koguo Daudi ni atengeretio ihinda inene gugikinya handu haria riu na ithue tukinyite tukirikireria Sunday ya muico muthenya wa umuthi tondu mugambo wa Ngai ni waritie na ukauga ni tutengerete muno ni ihinda ritu ria kugia na kihuruko Daudi araraga githaka-ini Daudi araraga nja na mumenye muturire wa Daudi aikaraga nja nginya akirithia tugondu koguo Daudi ona korwo kwiritwo angietirwo kamundu karia kanungaga mburi thaa ciothe otoria nawe wina karitwa karia witagwo ni tondu uria wonekaga tari we kimenyithia kia mathina signboard ya thina mundu enda kumenya thina uroragwo na kuna aniwe arakurora ogu akona wi kimenyithia kia mathina wi karitwa karia ungitwo Ngai agikinyia ihinda riake tari rierekeire gutukinyiria ria kuhuruka Daudi akiriganirwo ni uri araraga githaka-ini ni uri atengeragio athi akinyira athi ahura thu agicoka agakora atumia na ciana ni matahirwo the agicoka kurikanira na andu aria marutithanagia wira nao angi marauga aria matana kinyira icindo matingitungonaga tu haleluya ti hindi kwambiriria guturite oguo ithuĩ turutagire andu maikarite oguo no Daudi aigire andu othe magae riu ukimenya ona andu acio nao makirikiriga tondu riri tondu atumia magitahirwo the na mburi na ng'ombe ri makiendaga aria matanathie nginya atumia ao magiuke makigairwo kana mendaga atia haleluya ukona mundu ni agireirwo kurora undu ungi na kumenya kwina ihinda ria kuhuruka ukahuruka wega ukaiga na ni twatengera na ni mane ni tutengerete githe itigua andu a Ngai kihuruko kiega kinjira tondu mugambo ucio ni waririo ni Ngai kuhitukira ndungata yake na ona umuthi uyu no uraria ati ni kuri na kihuruko mundu aikare ahurukite tondu maundu maria maramutengeragia kana thu iria iramutengeragia ni ikwamba ihorere maandiko magathie na mbere makaiga atiriri na gugikinya atiri ati hindi ria muthamaki Daudi aturire nyumba yake onake Jehova agikorwo atumite ahuruke koguo ni Jehova utumaga nginya mundu agie na kihuruko ti oge waku na ti hinya waku ti kumenya kuhoya ona ti kumenya kiugo ti gukorwo wi mutungatiri Jehova ni woheanaga kihuruko haleluya agakurora ogu akona uria wirutanagiria ati ni mahinda ma thiguku ni kuraura no urang'ang'ana ukinye nyumba-ini ya Ngai tene haleluya akona na mundu ni abatie kuheo kihuruko koguo kihuruko gitiheanagwo o uguo ati ukaiga ndiguthie ona kwaga wa kuinithia ri ni maine nyuko ya Ngai ndiaga muteng'uri haleluya araika ni matumagwo magoka kuinithia andu
Kungiaga wa kuheana kiugo araika ni matumagwo magoka makaheana kiugo. Hallelujah. Kungiaga mundu wa kuhoya araika ni mokaga makahoya. Ukaigua nyumba ya Ngai iragamba ho ukaigua roho wa Ngai uyurite kuo tondu Ngai ni atumanaga. Hallelujah. Kihuruko ni Jehova uheanaga, na kihuruko Jehova akiheana rucini ni tuiguire thiini wa maandiko ati Jehova akagia mbere yao nake Ngai wa Israeli agie thutha wao. Koguo kiugo kia Ngai gigututaraga wega gigatwira Jehova Ngai e mbere itu, nake Ngai wa kigongona gia Theophilus Church e thutha witu, tondu kundu guku ni kuri Ngai. Tondu Jehova githi ndakiri Ngai wa andu othe, no ni kuri na Ngai wa kigongona giki wikaga maundu, utumaga maundu mekike, utumaga utoi kuhoya umenye kuhoya, utumaga utoi guthoma kiugo umenye guthoma kiugo, utumaga maundu meige wega na ti guthio thire kwago, utumaga maundu maku magirire. Guoko kwa Jehova twerwo ti kuoju, kwe hinya na ni kuhonokanagia magerio-ini. Hallelujah. Na twacoka twerwo mahoya ni mohinya wa atheru othe. Koguo riria urahoya Ngai ndukana make tondu gutire na dustbin ya mahoya. Mahoya mau kuri ihinda megukinya marute wira, ukona maundu ni magirira na ni macenjia. Gutura kwa Ngai ni kwega na ni kuri bata tondu ni kuheaga mundu kirigiriro. Urenda kunjira koro nyumba ino ya Ngai ndiheanaga kirigiriro no ume kuria umaga, ungithio kanitha iria i hakuhi tiguoi na Ngai amurathime muno ndungata cia Ngai. Ni wira munene murutaga na murito wa minoga wa guka thiini wa nyumba ya Ngai, mukaigua haria guonera kihuruko no thiini wa nyumba ya Ngai. Koguo kihuruko kina Jehova. Maandiko magathie na mbere makoiga atiriri, twimuraini wake wa keri agikira Nathani uria munabii atiri, tarora wone atiriu nie nduraga nyumba yakitwo na mutarakwa, no riri ithanduku ria Jehova rituraga oma matama-ini maria makurihumbira. Hallelujah. Waheo kihuruko ni Jehova, akuhe kamucie kega, akuhe kihuruko kia meciria, akuhe kihuruko kia ngoro. Hindi o waranirie na munabii tondu Daudi munabii na Danieli ihinda riri niwe wa ari nake, koguo makiaraniria tondu ndungihota kwira we wiki, o ta uria na ndungata ya Ngai ndangihota kwira wiki, kurio ona nabii kana munabii uria mureirwo ni Ngai maranagiria na makerana, nake munabii akamwira hau aca hau Hallelujah. Akona nie nduraga nyumba njake na mbao njega cia mitarakwa, no ithanduku ria Ngai na ngacokeria Ngai ngatho tondu ni ambitie kuhe kanitha uyu kihuruko, tondu andu aria meri thiini wa nyumba ya Ngai magitongorio ni aria tuthurirwo ni Ngai ni monaga na ni marona haha hatibatie guikara o ithue tuikaraga wega, no haha ithanduku ria Jehova riikaraga oru. Ngai amurathime makiria ma muno. Koguo na hindi ria urona handu hatibatie kana handu hatiagiriire, ukarora uguo kona ringi itawa ni rihiire, gutire mundu urona itawa ni hiu, no we ni urona ukaiga nyiri gukiaria njuge atia aria mandikitwo ri matirona itawa ni hiu. Hallelujah. Acio mandikitwo matirona socket iyo ti njega, ugakira
nĩ kaba warie uge ndiũ ũrĩa gũthia no haha nĩndĩrona ta hena gacoketi gatarĩ ho. Wona wakora chairman kana chair lady umwire handũ haha ndĩrona ta ndirica ĩno ĩtarĩ na gacicio. Nĩmekũmenya ũrĩa mekwanjia na ũrĩa megwe, no ti kuona wĩrorere wĩke atĩa. Hau nĩho Daudi akinyire akiuga we ikaraga nyũmba, no rĩu harĩa hakinyĩte arona ithandũkũ rĩa Jehova rĩtũraga o matama-inĩ marĩa marĩhumbĩraga. Kwoguo nĩ wega Ngai kũhingũra andũ maitho makanjia kuona maũndũ marĩa mabatarĩkĩte. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa andũ a kanitha ũyũ, nĩ tondũ nĩ monaga na marĩkia kuona magakinya makinya marĩa mabataranĩtie. Ngai amuongerere hinya. Athuri a kĩgongona gĩkĩ, atumia a kĩgongona gĩkĩ muongererwo hinya. Maitho manyu mahingũke wega mũhote kuona harĩa habatie. Haleluya. Na marĩkia kuona na githĩ maũndũ mega to megũgĩthiĩ na mbere. Na githĩ Ngai arathimanĩra nyũmba yake, tondũ he maandĩko maigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Hagai atĩ tũikaraga nyũmba njega ciakĩtwo na thahabu, no nyũmba ya Ngai ĩhana kĩgĩgĩ. Kwoguo nĩ aroraga akona na hinya ũrĩa hete andũ aya magĩrĩirwo gũkorwo nyũmba yakwa ĩikarĩte ũũ. Na nĩwona Ngai nĩwe ũrauga nyũmba yake ĩkoragwo ĩhana kĩgĩgĩ. Kwoguo Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa harĩa mwĩkaga na harĩa mũrutaga. Nake Nathani mũraini wa gatatũ agĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, thiĩ ũgeke ũndũ o wothe ũrĩa wĩ ngoro-inĩ yaku, nĩ gũkorwo Jehova arĩ hamwe nawe. Gũtirĩ ũndũ wĩ bata mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũtũraga, ona ũngĩkorwo wĩna thĩna ũraitĩka ta mbura, no Jehova akorwo arĩ hamwe nawe. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta ũguo, tondũ na mũnabii Nathanieli nĩ arorire akĩona nĩma Jehova nĩ akoretwo hamwe na ndungata yake Daudi, tondũ nĩ amũhorereirie thũ na agatũma agĩe na kĩhurũko. Amwĩrire thiĩ wĩke ũndũ ũrĩa ũkũigua na ngoro yaku, nĩ tondũ Jehova arĩ hamwe nawe. Na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩroka gũkwĩra, waigua maathani ma Ngai na wenda kũmahingia, werirĩria kũmenya Ngai, Ngai arĩkoragwo arĩ hamwe nawe. No ũrwo nĩ maũndũ mothe, no Jehova akorwo arĩ hamwe nawe. Na Jehova akorwo arĩ hamwe nawe, ũkĩina rwĩmbo rũrũ rũraina atĩ guoko gwake ti kuonju na nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ, nĩma nĩ ũrĩmenyaga guoko kwa Jehova ti kuonju, nĩ kũrĩ hinya. Na tũrĩ aira a guoko kwa Jehova ũrĩa gwĩkaga, tondũ ũguo tũrĩ tiguo twarĩ tũgĩũka. Twarĩ andũ angĩ mena ũtiganu. Ũngĩgeria kũiga mbica rĩu wĩcũrania ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩyo na thaa ici, no wone Ngai e hamwe nawe. Nawe ũrona ta Ngai atarĩ hamwe nawe. Ngai e hamwe nawe. Na Ngai nĩ ahingagĩria andũ ake ciĩranĩro. Ngai nĩ atũragia andũ ake, tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. Kwa ihinda nĩ wonaga ta maũndũ ma gũikara ũru, no kwa ihinda ũgakora Jehova nĩ atũma maũndũ magũikare wega, na mau mothe magatũtũrĩria kĩĩrĩgĩrĩro atĩ ũndũ mwega no ũgwĩkĩka. Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Imera iria ciarĩirwo nĩ itono, nĩ niĩ Ngai ndĩroka kũrĩha. Imera iria ciarĩirwo nĩ itono, nĩ niĩ
akaigua kĩrĩro kĩa arĩa athingu. Ngai aihũirwo nĩ thayũ na wendo, akaigua kĩrĩro kĩa arĩa nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Jesũ aroiga nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Ngai aihũirwo nĩ thayũ na wendo, akaigua kĩrĩro kĩa arĩa athingu. Ngai aihũirwo nĩ thayũ na wendo, akaigua kĩrĩro kĩa arĩa nĩndĩroka gwĩka ũndũ ũgwĩkĩrwo ũndũ ũikaire thĩ mũrata. nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Jesũ aroiga nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Mathiai Mwathani inyuĩ athingu, mũrĩre mũrũmie kĩgongona. Mathiai Mwathani inyuĩ athingu, mũrĩre mũrũmie kĩgongona. Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Jesũ aroiga nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Jesũ aroiga Wĩra gwĩkĩre ũndũ ũrĩa ũrenda. nĩndĩroka Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. nacio imera iria ciarĩirwo nĩ itono, nĩniĩ Ngai ndĩroka kũrĩha. Imera iria ciarĩirwo nĩ itono, nĩniĩ Ngai ndĩroka kũrĩha. Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Jesũ aroiga Nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ. Oya guoko gwaku na igũrũ. Ngai ta ũrĩa werwo nĩ ndungata ciaku Mwathani, nĩwe waiga nĩ ũroka gwĩka ũndũ mwerũ, na ithuĩ nĩ tũwetereire kĩgongona kĩa ma na kĩa matu-inĩ. Ũtũme indo iria ciarĩirwo nĩ itono ũcirĩhe rĩngĩ Mwathani. Arĩa tũrĩ na thabarĩ ũtũhe thabarĩ ya kĩrathimo, arĩa tũkwĩrirĩirie ũtũhe o marĩa twĩrirĩirie. Wothe ũrĩa wa kũhoya na meciria na ngoro Mwathani, mwĩkĩre ũndũ ũcio mwerũ tondũ waiga wĩ hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Haleluya. Kei tũikare thĩ. Nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ njega tondũ twĩ mĩciĩ gwitũ tũtingĩhota gũthiĩ na mbere na gũtwarana na Ngai ta ũrĩa tũtwaranaga nake twĩ thĩinĩ wa nyũmba yake. Aigaga harĩa he erĩ na atatũ akoragwo ho nĩgetha ohore andũ ake ũkombo, na twĩ makĩria ma ũmwe. Kwoguo Ngai e haha, Ngai e haha na nĩ kwenda gũtũ andũ aitũ nĩ tũhoe wega wake tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe
Ngai arathimanaga na kirathimo thiini wa Maraki 3 kirathimo ginya geitikagirira na wina kirathimo kia Ngai undu ucio niguo ungenagia muno tondu ndungiurwo ni bara na ndungihoteka uthiaga na ndunogaga. Haleluya. Uthiaga worwo ni hinya ukaigua ndungi urakwira nituthie kiria turathi kunyita kiharia mbere ugokorora heo mwihoko ukaheo kirigiriro thiini wa nyumba yao thiini wa nyumba ya Ngai. Muraini wa 4 na gugikinya atiri ati utuko oro ucio ndumiriri ya Jehova igikinyirira Nathan akirwo atiri thie ukere ndungata yakwa Daudi atiri. Haleluya. Ni kuri unabii Ngai atumanaga na agigutumanira agutumaga agakwira we munabii thie ukere ndungata yakwa atiri. Ni uhoro mwega atia ona wi gikeno ngwataniro yaku na Ngai agigutumanira ugoka kwirwo ati thie wire ndungata yakwa atiri ukarutirwo wira ni Ngai ni tondu akoragwo ari hamwe nawe. Haleluya. Ndumiriri ya Jehova igikinyirira Nathani utuko akirwo atiri thie ukere ndungata yakwa atiri toria wanatumanirwo kigongona gigakurutira ndumiriri gitigwitaga mucirika wa Theophilo gigwitaga ndungata ya Ngai gigwitaga ithanwa ria Ngai gigwitaga mwamure wa Ngai gigwitaga murata wa Ngai gigwitaga muitiririo maguta wa Ngai. Haleluya. Ukaikara thi uheo ndumiriri Jehova Ngai akaimirira munabii akamwira thie ukere ndungata yakwa Daudi atiri thie ukere ndungata yakwa agagigwita ritwa atiri. Haleluya. Ugatumanirwo na njira imwe na njira ingi ukerwo tiga kurwo ni hinya ni tondu indo icio urona ta cikurite ndina indo nyingi muno nguigiire tigana nacio ni igutuma ume wega-ini wa Ngai. Ngai agoka na ndaguikara agagwikira undu mweru. Ni uhoro mwega atia ona wi gikeno Jehova Ngai agitumura kanua gake akaiga ni aroka gugwikira undu mweru. No uthuire weru. Ithuothe ni twendaga maundu meru. Haleluya. Na ona twe nyumba-ini yaku Ngai tubataritio ni gwikirwo maundu meru. Koguo tuiguire tha utwikire undu mweru o mundu na rita riake. Haleluya. Na kigongona giki Ngai wa kigongona giki nikio maandiko maria tuguthomaga rucini mekugaga Jehova e mbere na Ngai wa Israeli e thutha. Koguo Jehova e mbere yanyu na Ngai wa kigongona gia Theophilus Church e thutha wanyu. Mutihotwo na mutiorwo ni hinya mutitorio ni bara thoitikwe ya bararia tutigutuma ritwa ria Jehova Ngai ricambe tondu aturigiceirie na miena yothe. Haleluya. Atuigeire araika ngirita ngigereka nigetha matutharage ugwati-ini. Ngai ni aroka gwika undu mweru thiini wa meciria maku. Ngai ni aroka gwika undu mweru thiini wa muturire waku. Ngai ni aroka gwika undu mweru thiini wa utungata waku. Ngai aroka gwika undu mweru thiini wa mucii waku. Urikoragwo wina utiganu tondu aragwita ndungata yakwa. Haleluya. Gutiramakania uria turetokoyanirie na andu aria tuciaranirwo nao tugithie kuria thiguku gugathinjwo gugekwo maundu ruma kamutura we mundu wa Ngai kanini utarakiria hindi ciothe na tugacoka kuonana ri. Haleluya. Tugacoka kuonana ri. Urio kuu gatagati-ini ugakora angi ni akamunyweco gaka no gaguthia irio niho hote kuria.
aria maranyuire kanini kada guoko iguru gaguthia tuirio. Hallelujah. Wihurire ruhi tondu wi muhonoku. Andu aguku ni ahonoku. Gaka ti gacohi, ni gacoda no ni gatumaga irio ithike. Oh, ni gacoda. Hallelujah. Handu ha irio ithike ukanjia kwiranira miano yaku haria uigite. Hallelujah. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Maandĩko makaiga atĩrĩ, anga nĩwe thiĩ ũkere ndungata yakwa Daudi atĩrĩ, Jehova oiga ũũ atĩrĩrĩ, anga nĩ wega ũnjakĩre nyũmba nĩguo ndĩmĩtũũre. Hallelujah. Anga nĩ wega, nona Daudi we nĩ wega areka, nĩona nĩ abatie nĩ gwaka nyũmba tondu we aikaraga nyũmba njega na nĩ ahoreretio nĩ Ngai na akaheo kĩhurũko. Kuona atĩ ndirĩ ndaikara nyũmba kuma mũthenya ũrĩa ndambatirie ciana cia Isiraeli ciume Misiri ona ũmũthĩ, nĩ gũtũũra ndũire thiaga ndĩ hema-inĩ ona gĩikaro-inĩ. Hallelujah. Koguo hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na nyũmba ya Ngai yakĩtwo ta ũrĩa tũrĩ ho mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ. Matũũraga na hema, Ngai atũũraga hema-inĩ, ithandũkũ rĩake rĩgatũũrio hema-inĩ, tondũ no gũthiĩ mathiaga kũrĩa mathiĩ makamba hema, mahau makahatua rĩtwa, magathathaĩria Ngai hau, makahoera Ngai hau. Nona Ngai nĩ araria akaiga, na nĩ wega tondũ ndungata ya Ngai nĩ agĩa na ritho. Ona ithandũkũ rĩa Jehova rĩtũũragio na matama marĩa marĩhumbĩrĩte, tondũ rĩtirĩ handũ rĩkindĩrĩtie. Hallelujah. Ũguo noroguo na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũrĩthiaga, twarutĩrwo wĩra mwega nĩ Ngai, tũkahingũka maitho tũkona ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, tiga gũikara na idea iria cingĩkũria wĩra wa Ngai. Atĩ uge niĩ itakĩrĩ mũthuri wa kanitha, niĩ itakĩrĩ chairman, kamũtoi chairman nĩ wana haha ũguo tũritũ. Chairman mũtiũĩ we nĩ tũritũ. Tiga gũikarĩra idea ũrĩa ũrona kũbatie uga. Hallelujah. Nigetha wĩra wa Ngai ũthiĩ ũthiĩ na mbere. Mũgwanja atĩrĩrĩ, kũndũ kũrĩa guothe ndanathiĩ na ciana cia Isiraeli ciothe-rĩ, ndĩndaria kiugo ona kĩmwe hihi, na mũtirĩrĩri ona ũmwe wa mĩhĩrĩga ya ciana cia Isiraeli iria ndathire irĩithagie andũ akwa Isiraeli, ngĩũria ũũ, nĩkĩ kĩanagiria mũnjakĩre nyũmba ya mĩtarakwa? Hallelujah. Na rĩu tondũ ũcio nĩ wega ũkere Daudi ndungata yakwa. Nona Jehova ona ngoro nĩ araria ũrĩa kwagĩrĩire, ndarariganĩrwo kwĩta Daudi ndungata ya. Koguo na rĩrĩa ũretokoyania na maũndũ na iũndũ-inĩ, menyaga wĩ ndungata ya Ngai na Ngai nĩ agwĩtĩte rĩtwa rĩega rĩa goro, rĩũĩkaine igũrũ, rĩũĩkaine nĩ Jehova Ngai ũrĩa wombire igũrũ na akĩũmba thĩ. Na rĩu tondũ ũcio wega ũkere ndungata yakwa atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita oiga ũũ atĩrĩ, ndakũrutire ciugo-inĩ cia mbũri ũtige gũcirũmĩrĩra, nĩgetha ũtuĩke mũnene wa gwathaga andũ akwa Isiraeli. Hallelujah. Nona Ngai
no arakuririkania kuria akurutete. Tacokia maitho na hau gathutha umenye we kuria Ngai akurutire. Ona nie njokie maitho na hau thutha menye kuria Ngai andutire. Nigetha njoke Daudi arutirwo kou kwe mburi nigetha oke atuike munene wa gwathaga andu a Ngai Israeli. Haleluya. Warutirwo na kou ciugo-ini cia mburi cia kureithia. Warutirwo na kou, warutirwo macohi-ini mau warutirwo nigetha utuike munene wa gwathaga andu a Ngai. Warugama haha kiugo kiria kiraima thiini waku Areu aria mari na kou ona matari hakuhi makaumurũrũka mokite na kuriwe. Haleluya. Warutirwo na kou nigetha utuike munene wa gwathaga andu a Ngai a Israeli. Koguo ndwarutirwo na kou nigetha uke wanjagie kuona aria mareka wega kana ũru. Ndwarutirwo na kou nigetha uke wanjie kuona aria matarahoya na aria marahoya. Ndwarutirwo na kou nigetha urutage andu mahitia. Haleluya. Warutirwo na kou nigetha uke wathage andu a Ngai Israeli. Tondu watho uria Ngai arekagiriria na o mundu ni arekereirio watho. Watho uria Ngai arekagiriria wa waria na wa urutithia wira ni waruta wira mwagiriru. Ngai ya iguru ni arikurathimaga. No watuika uraririkana uhoro wa kuria wari roru-ini ukoyaga kamuti no kuhura urona tari o mburi urarithia ureona uri roru-ini na ni waimire kou we thiini wa nyumba ya Ngai. Utuetwo munene wa gwathaga andu a Israeli. Haleluya. O mundu hake we ukite nyumba-ini ya Ngai na gwatha guku utuetwo wa gwathaga andu a Israeli. We munene no wage kanya ga kuoya microphone warie. No kiria Ngai akuhete ari indo ciaku cina wathani munene wa gwatha andu a Ngai. Mugakora ni muraheo mweke na gukagia na mweke wa mugamba uyu ukinye kunene. Koguo gakorwo ni uraruta wira na kiria Ngai akuhete. No ti kuririkana kuria waimire. Ngai niwe wa gukuririkania kou waimire. Ririkana wacaragia kindu ungiriha nyumba nakio kaga. Ririkana wacaragia kindu ungiria ukaga. Ucio ni Ngai araririkania Daudi kuria murutire agakuhe indo. We nawe ukamenya nie madahoire ndathire kiu kigongona ngiruta igongona indo ciukaga ũũ. No ndũngĩathana na watho ũcio hetwo wa indo ciaku wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Haleluya. O mũndũ arĩ ona itemi rĩake rĩrĩa ekaga atĩa atemaga. Na kiria kinene kirutagwo na kiria kinini kirutagwo kioyagĩrĩrwo na ngatho thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tondu ni kirutaga wĩra mwega. Haleluya. Kiria urutaga kia wĩra wa Ngai ni kirutaga wĩra mwega. Ucio no unene wa gwatha andu a Ngai a Israeli. Haleluya. Tondu waruta kindu kiu na githe mai matirabatarania maguthambia kigongona nigetha gikorwo gigitheru. Guku bururi uyu turi niki gitari kia mbia. Ithe mai mau to mbeca. Uragiathana ugatha andu a Israeli na wathani uria Ngai akwamurite naguo. Ukagura thabuni ukariha muruti wa wira. Tumai tukonekana turia tukunyuo ni ndungata. Haleluya. Ugakorwo ni uratha andu a Ngai. Koguo tungata wothe uria wikiritwo thiini waku ndukaneire ona ngoro ndukaga haha kuhunjia kana kuinithia. Ni urutitwo ciugo-ini cia mburi ugituo munene wa gwathaga andu a Ngai. Rutithia kiheo kiu uhetwo wira tondu ni kiheo kiega na ni kia bata. Haleluya. Haleluya. Ngiuga ũguo ndiraiga ngamenya o mundu ni aremenya area yake
na wemenya area yaku gutire kuhingicana we urutagira wira waku thiri-ini. Haleluya. Ongoro wiritwo uhoyagire wira wa Ngai uhoere na kou thiri-ini. Ona waga mweke wa guka haha mweke woneka ni wega tondu ucio no undu mweke waga we ndugatigithirie hoera thiri-ini wira wa Ngai uikare wega. Haleluya. Haria wonio ha kuruta wira ruta wihokekete na witigirite Ngai ucio no undu wa goro na no undu mwega. Koguo uhoro wa gwatha ciana cia Israeli kana andu a Jehova a Israeli uguo niguo Ngai agotuite na we wa goro na we wa bata na nduhanaine na mundu uria ungi ona umwe na kiheo giaku ni kia mwanya na gitire na mundu ungi. Rutira wira kona-ini yaku na wira wothe Ngai ni arauheanira ngatho. Maandiko magathie na mbere makoiga atiriri twi muraini wake muraini wa kenda na nejikarite hamwe nawe kundu kuria guothe wanathie na ninite thu ciaku ciothe ikehera mbere yaku na ningatuma ugie igweta muno o ta andu a guku thi aria mari igweta muno. Haleluya. Uhoro uyu wekirirwo kanua-ini ka muandiki nigetha twirutage naguo ugatuheaga kihoto thiini wa maandiko ma Romans 8 kihoto ha uhoro wa mehia ugakoragwo uhoro wa thomwo ugethurira ngugera haha kana ngugera haha ugakuhe kihoto ha uhoro wa mehia ukahota gutwarana na Ngai waku wega na nikio nyumba ya Ngai ya goro na ya bata tondu uria tutaroi ni turaumenya maundu maria tutareciritie Ngai ni aramaguuria na tukagia namo tukenda Ngai makiria moria turamwendete tukeririria kumumenya makiria moria turamumenyete. Ndioi unduge gocage Jesu hĩndĩ ciothe. Ndiũĩ ũndũ ũngĩ, njũĩ atĩrĩ, gocage Jesu hĩndĩ ciothe. ati Ngai ni egutuma ugie na igweta muno. Haleluya. Ona ndira expect amen. Ndungienda kugia igweta toni kanua ka Ngai kararia ni egutuma ugie na igweta muno. Haleluya. Nao andu akwa Isiraeli ni ngumathurira handu ndimahande ho nigetha maturage handu hau kiumbe na matigacoka guthama ringi onari ona kana ciana iria njaganu icoke kumanyarira ona atia o ta uria ciekaga tene. Haleluya. Nginya kinyarirano kia andu aria ciana iria njaganu itikukunyarira tondu Ngai ni aroka gwika undu mweru. Nindiroka gwika undu mweru, undu mweru, nindiroka gwika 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 undu mweru. Muraini wa 11 ona ati
ona ta uria gwatarie kuma muthenya uria ndathanire ngiuga ati atirĩrĩri bũrũri matuĩke a gũtirĩrĩra andũ akwa Isiraeli. Haleluya. Ithe tũtirarĩ na mahoya na tũkĩheo rĩtwa atirĩrĩri bũrũri. Haleluya. Nona Ngai no arathiĩ na mbere akĩaragia atĩ o ta ũrĩa ndathanire ngiuga atĩrĩ atirĩrĩri bũrũri matuĩke a gũtirĩrĩra andũ akwa Isiraeli. Haleluya. Na nĩngũkũhurũkia ũtige kũnyarirwo nĩ thũ ciaku ciothe. Ona ningĩ Jehova egũkwĩra atĩrĩ atĩ Jehova nĩakahanda nyũmba yaku. Haleluya. Ũrĩa wananyũrũrio kĩũragio Ngai nĩ kanitha mawagaga hakuhĩ ma. Woi. Ũkerwo ma ũngĩtara kanitha iria ũtigaga kuma kwanyu ona nĩ nginyu igana na kĩndũ. Nĩ kanitha wagaga we. Ũgacihĩtũka ũthiĩ o Ngomongo. Kwanza kũu nĩkũ? Ngomongo. Mahiga igũrũ. Nĩkĩ kĩega kiumaga mahiga igũrũ? Ngomongo. Ngomongo. Kũrĩa kwainagĩrwo nĩ mwarimũ Mbũgua atĩ kũndũ mbũri kũrĩa cabaci na ngũkũ ikaruta ngima kanua. We andũ a Ngomongo nĩ Ngomongo ĩno. Tigo ko mwalimu Mbũgua okĩte akĩona ararutwo cabaci kanua ka hoteli-inĩ kakĩtwo ũguo. Ngomongo ya Ethiopia. Ti Ngomongo ĩno. Haleluya. Twĩ mũraini ũrĩkũ? Twerof. No igua Jehova nĩakahanda nyũmba yaku. Haleluya. Ũgakena tondũ ta rĩu nyonaga niĩ ona makaga mũno tondũ ũkiuga atĩ Ngomongo. Gwĩ kũndũ gwĩtagwo ũguo Ngomongo. Rũcinĩ kũrĩgarĩga hathi Ngomongo. Nĩ ũndũ wa gũka Ngomongo na nĩ mũĩ Ngomongo igũrũ gũtirĩ kĩndũ kiumaga kuo. No wega ũrĩa wĩho Ngomongo kwĩna kĩndũ tondũ gĩtũmĩte ume kwanyu ũke gũkũ. Nĩ ta mũndũ akiuma nyũmba ya ihiga agathiĩ kũhika kwa ndoro. Rĩu umaga matũra marĩa matũgĩru ũgoka kũ? Tondũ nĩ ũrona wendo kũ? Kĩrĩa ũrona gũkũ ndũrĩ wona. Mami wanyu ona ngoro gwakĩire ya ihiga ona ngoro ikaraga bono-inĩ cietagwo bono tene. Haleluya. Ũraigua kaba njũke njikarĩre maga plastic ndahihinywo tha igathira. Nĩ wendo. Ũguo hana nĩ tondũ wa gũka Ngomongo. Na kanitha witũ wĩ Ngomongo. Njatha-inĩ. Haleluya. Na rĩu stage ĩyo ya Ngomongo nĩ renda gũthiĩ yerarũhĩtio tondũ rĩu tũrauga tũraimĩra Garana Energies. Ngomongo ĩna kĩbetũrũ kĩa kifahari. Haleluya. We ũroka kanitha na ũgoka monthly prayer na ũgoka kesha. Wakinya hau Garana Energies. Wambate na fareo ũkĩ ũkore borithi. Ngomongo nĩ njega ĩnginya borithi. Ithuĩ tũrĩ arigicĩrie. Woka wakinya haha ũguo hena booster ya Safaricom nĩ ũkuona harĩa kabrosi ciambĩrĩirie. Ikũrehe o kanitha-inĩ wa Theophilus. Gate ya mũraika wĩ hinya ya buru. Ya fururu. Haleluya. Watonya kũu nĩ ũgũkora wendo. Ona ũri ũratũragia kwa maitũ guoki.
Haleluya. Gũkũ nĩ tuoneire maũndũ mega. Nyũmba yaku nĩ kwĩhanda. Haleluya. Ndiũka nĩ mũraigua ũrĩa ndĩraigua. Ngai agĩkwĩra nyũmba yaku nĩ kwĩhanda. Na nĩwe nyũmba ĩkĩhanda. Nginyagia mũthuri ũcio tonaga ta atarĩ bata. Egũkorwo arĩ o wa bata. Nginya ciana icio wonaga ta itũraga mũtaro. Mekwĩhanda wega. Tondũ wĩ mũrata wa Jehova. Haleluya. Nyũmba yaku nĩ kwĩhanda. Ũtũraga ũragia rĩu gũtũra nyinũkagĩrwo nĩ macohi maya nginya rĩ. Niĩ nĩ ndanoga rĩu niĩ. Akaba ndĩmũgũthe iteketie. Nyũmba yaku nĩ ĩrehanda. Angĩ matinyuaga no mahana tarĩ o manyuire tene. Mũndũ ũcio athigithia marakara na bunjo itarĩ gĩtũmi. No matirĩ gũkũ. Akiraga ũguo akuona akona ũhana kũrutĩrwo bunjo. Na ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩgũteithia nĩwe ũrutagĩra bunjo. Na gwathũka nĩwe ũgũrũkagĩra. Na mũndũ ũcio nĩwe ũrakũruta. Ta rĩu ũngĩrora ta rĩu bamĩrĩ-inĩ mũndũ ũrĩa mũiguanĩte. Angĩhĩtia arege gwĩka ũndũ kana angĩhĩtia arege gũgwĩkĩra ũrĩa ũrenda. Wanjagia nĩ njũĩ ona bamĩrĩ-inĩ ĩno niĩ ndiendetwo. Ona mũtinjĩciragia wega mũmenete. Na nĩwe mũtiranagĩrĩra nake. Ũkamũrutĩra bunjo. No Ngai nĩ mwega. Na ciana, mũreke ciana ciurĩrwo tu. No inyuĩ mũrĩthiĩ thibitarĩ. Ũraikara ndũramenya mwana waku kũrĩa arĩ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa matukũ maku makahingio, nawe ũkome hamwe na mathoguo, nĩngahanda mũndũ wa mbeũ yaku, ũrĩa ũgoka thutha waku, yumĩte mũthimo waku, onaguo ũthamaki wake, nĩngatũma ũikare ũrũmĩte mũno. Haleluya. No igua nginya Ngai nĩ arakwĩrĩra atĩ thĩinĩ wa mbeũ yaku no hakuma mũndũ mũthimo-inĩ waku. Haleluya. Kwoguo ona acio wonaga ta matarĩ bata magatungata Ngai waku. Haleluya. Maũndũ mega nĩ marekĩka. Mũndũ ũcio nĩwe ũgakĩra rĩtwa rĩakwa nyũmba, na nĩngatũma gĩtĩ gĩa ũthamaki wake gĩtũũre kĩrũmĩte mũno tene na tene. Na nĩ niĩ ngatuĩka ithe, nake atuĩke mũrũ wakwa, na angĩkehia rĩ, ngamũhũraga na rũthanju ta rũrĩa andũ a gũkũ thĩ mahũragwo naruo, ona mahũra ta marĩa ciana cia andũ a gũkũ thĩ ihũragwo. Kwoguo ti kuga atĩ tondũ wĩ mwamũre na nĩ ũretwo ndungata ya Ngai atĩ wĩkage maũndũ marĩa moru. Ũrĩcũthagwo na rũthanju rũrĩa rũhũraga andũ arĩa angĩ. Ũrĩhũragwo na mahũra marĩa mahũraga andũ arĩa angĩ a gũkũ thĩ. Na kwoguo ngakenera Ngai nĩ tondũ wa nyũmba yake, na ngakena nĩ tondũ wa hinya ũcio atũhe. Atũma tũtoranie hinya-inĩ mwaka ũcio ũthirĩte, na hinya ũcio tũkawĩrirĩria twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũgĩũka gũkũ Sunday ya mbere, tũgakorwo twĩna maũndũ merũ. Haleluya. Tũgakorwo twĩna maũndũ merũ marĩa twĩkĩirwo nĩ Ngai. Na kwoguo ihinda rĩrĩ nĩ rĩakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũruta indo citũ cia gũcokia ngatho. Tũrute indo cia gũcokia ngatho, twĩre Ngai nĩ wega nĩ ici ũtũhete, na no twetereire atũhe ingĩ.
na uria rituheaga noguo turithia tukihokekaga. Nao aini a nyimbo matuhe nyimbo. Hallelujah. Aini a nyimbo matuhe nyimbo tukirehe indo citu nigetha tuthie na mbere na kigoco, nigetha tucoke tuthie ikinya riu ringi. Ni ihinda ria kuruta indo citu. Twandikirwo namba thiini wa screen uria we wi hau na hena mundu utoi kuhuthira thimu nigetha atume indo ciake na ni arenda gutirira wira uyu to ni agunagwo. Mutumire uria ekwenda, no ti woe thimu ati tondu ndarona wega kana ni mukuru wanjia gucierekeria na kuri we. Reke acitume kuria arenda umuteithiririe o ta uria umuteithagiriria kuhingura Caravation. Tene kore muthamaki uria wathamakaga Babuloni, iwe wataithire Isiraeli atureme ngombo bururi ucio umanagiriria irugendo-ini endanagai muri werũ-ini ũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania ũkagĩa na ũgĩ mũtikana tawo. Isiraeli matawo ini tondu ni marire indo iri thau nake Ngai akimarekereria thu ni undu wa kwiya mathani make na inyuĩ ũmanagĩrĩria irũgendo-ini endanagai mũrĩ werũ-ini ũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania ũkagĩa na ũgĩ mũtikana tawo. Gũtuĩka ũguo thĩinĩ ĩna inyuĩ ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ ũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania ũkagĩa na ũgĩ mũtikana tawo. Tũrĩ rũgendo-inĩ wanagĩa andũ mekũre ngarari magatũmoririkane Misiri kwa ngoma kũraga gũtuĩka ũguo thĩinĩ ĩna inyuĩ ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ ũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania ũkagĩa na ũgĩ mũtikana ĩni ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ ũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania ũkagĩa na ũgĩ mũtikana tawo.
Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu. Atege thimage gegereke baba tukenyuagere koro ikenete tugikura na tukigimara ireke utucio ugagukenagia tutigaire kuigua karumbeta ka Jesu tuinuke tutigaire ate utoka wakwa ni wajirire ndiwetagirire ndina umiriru na ukijira ndona mathina urere mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie.
kirie Dudu seremi na kararia Karakara matana kina Weherie karina Ego sae Ego sae madani wa deru Adena Eto apatena mwera Emwana ni vito dara tuera Oi oro nego kireria Wada ni vito tamine Na eno na uki Ego sae Ego sae madani wa deru Adena Eto apatena mwera Wapi sango na vigeregere kwa es Hallelujah Enigo tegera karogu hake Nambira maka dua karako Udo eliore teo kaotana Egwaka waku ni kwa kota Eniye muruga miako ni akwerereka Masingi mana ni otueka aneri Makinya mako mairete harai Kogosagera roara iberai Maudu mega no kinya meke Ediye muruga miako ni akwerereka Masingi mana ni otueka aneri Makinya mako maigite harai Kogosagera roara iberai Thank you Kai Nigo ikira rebaru agasi kandu agakwa Makiusiaragiro ruo-ine Niruo rugemetie thũmbĩ yakwa Nderetio ta thabu nĩnĩmbĩ-inĩ Nĩrathimo gĩakwa ndĩthogore Nĩthiĩ mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka Masingi mana nĩ ũtuĩkaga meri Makinya mako maigĩte haraya Ũgacagĩra rwara-inĩ rwa ihiga Awe wathĩka thuro nĩ rũhuho Ndeithia ngũiguage na njathĩkage Nawe ũkĩnyumĩrĩria mũnyaka-inĩ Ũkĩrekae kwĩtage ũgĩtĩ Nĩniĩ mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka Masingi mana nĩ ũtuĩkaga meri Makinya mako maigĩte haraya Ũgacagĩra rwaro-inĩ rwa ihiga Mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka Makinya mako maigĩte haraya Hĩndĩ-nja-inĩ cia kũngai Nĩkũgoca mũthamaki Nĩ ũrĩa mama wĩkĩte Mawĩko makũgerania Igongona rĩrĩa kũruta Nĩtĩkĩrĩke harĩwe Tondũ ũrĩa tĩkĩrĩka Nĩndaciathanĩkũ nĩũnĩguo Hallelujah Nawe nĩũnĩguo Hallelujah Nawe today Wapi sangwe na vigeregere kwa Yesu Hĩndĩ-nja-inĩ cia kũngai Nĩkũgoca mũthamaki Nĩ ũrĩa mama wĩkĩte Mawĩko makũgegania Igongona rĩrĩa kũruta
nawe tudere onegwa haleluya Nyona nazo ikajoria ayora kagera niwe digeriganiro usoka batirikandira aba imandari wagai yedirikandite ikioni gasoka mama baida namanya anara inada akienda ujamia nebanyidage yako adore waronia uliona koki Ogoja na teka Elege digeriganiro Wadirikandira Imanari wagai Yedirikandite Nikioni gasoka Yedigeriganiro Usoka Wadirikandira Kuwane Imanari wagai Yedirikandite Nikioni gasoka Hallelujah. What did
Kuri kaihu, oh, campaign era tena, yo no estoy
ndĩraigua Jesũ mũrũ wa Daudi nĩarahĩtũka ndeima bata manyu mothe ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ ciama ici ciothe ona morirũ maya cirĩtwaranaga na arĩa metĩkĩtie arĩa moine na Ngai wao wega nĩmarĩkaga maũndũ ma ũcamba nĩ atĩa ndĩraigua Jesũ mũrũ wa Daudi nĩarahĩtũka ndeima bata manyu mothe ũmũthĩ no nginya gwĩkĩka nĩ atĩa ndĩraigua Jesũ mũrũ wa Daudi nĩarahĩtũka ndeima bata manyu mothe ũmũthĩ no nginya gwĩkĩka nĩ atĩa ndĩraigua Jesũ mũrũ wa Daudi nĩarahĩtũka ndeima bata manyu mothe ũmũthĩ no nginya gwĩkĩke ũndũ Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. twacokeria rĩtwa rĩaku ngatho kĩgongona kĩa ma na kĩa matu-inĩ nĩ wega nĩ tondũ watungata ũcio watungatwo nĩ ndungata ciaku nĩ wega nĩ tondũ wa ithuothe mũthĩnjĩri mwega kĩrĩa warekereria twakĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo ũru ũrĩa watũma ũtume thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ nĩ twagũcokeria ngatho wambarare mũno na ũtũgĩre mũno mũthĩnjĩri mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen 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 hallelujah hallelujah kei tũikare thĩ hallelujah nĩ ihinda rĩngĩ rĩega ningĩ rĩakinya ũngĩkorwo wĩna gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na mũhothi wa kwĩendera nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũruta maruta maitũ Ngai amũrathime na tũgĩthiĩ na mbere na kũruta nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ o ũmwe makĩria ma mũno makĩria arĩa tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na ndĩmwĩre nĩ mũrageithirio nĩ Archbishop na nĩ ndakũgeithia mũtungatĩri mũnene geithĩka Archbishop John Gĩthirĩ ndakwĩrire ndathiĩ TV-inĩ nĩ ngakũgeithia ya mũrata wa Ngai geithĩka Ngai akũrathime na rũtha nĩ rwathira haleluya aranjĩrire ndĩmũgeithie nĩ twathiĩte na gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ na andũ arĩa twarĩ nao nĩ kwerirwo nĩ kwahuhirwo coro tũkĩrwo tũgũthiĩ kũrĩra thigũkũ na gũkũ kũndũ ngari ĩrenyitaga mahĩndĩ ũũ karĩma gegwĩtwo Kangoco na andũ nĩ merutanĩirie mũno makĩria arĩa mokire ndĩritũ oimĩte Kawangware thaa 10 ndakahĩtũkwo nĩ thigũkũ ĩyo chairman okĩte tene ona ndoĩ kana nĩ kũnyuagwo kĩndũ andũ arĩa othe twarĩ nao Ngai amũrathime twathiaga bishop agatũtiga agathiĩ gũtweterera ngari itũ ĩkenyita mahĩndĩ ĩgagĩcoka ĩgakĩmũkinyĩra twatwaranire nake ũguo itũra rĩa Nyĩrĩ tũgĩtindania akĩnjĩra ngeithie kanitha nĩ mwageithĩka Ngai nĩ mwega
na ihinda rĩrĩ tũkĩrĩkia kũruta indo citũ, nĩ ngũria kana nĩ tũrĩ na mũgeni gatagatĩ-inĩ gaitũ, andũ arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, ageni. Akorwo wĩ mũgeni na nĩ ũranjigua, guoko igũrũ. Ona wainama no ndĩrakuona, nĩ ndĩramenya wĩ mũgeni. Mũgeni. Haleluya. Ageni aitũ, akorwo nĩ metigĩra kumĩra, Ngai amũrathime tondũ no ndĩramuona, na nĩ twakena nĩ gũcera gwitũ. Gũkũ nĩ kwa baba wanyu, o ta ũrĩa gwĩ kwa baba witũ. Ngai amũrathime. Mweke ũcio wa ageni, rekehe atungatĩri plus chairman na chairlady mageithie kanitha na maige marĩtwa mao. Ngai nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Karibuni sana watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Amaretwa njĩtagwo Pastor Wainaina. Nyendete Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na nĩ ngũkinya matu-inĩ na ũndũ wa gwĩtĩkia. Koguo tũrutirwo mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Jesu anenehe. Amaretwa njĩtagwo George Maina. Ndĩ mũhonoku nyenda Jesu. Ndĩracokia ngatho nĩ nginya gũkinyiria mũthia-inĩ wa mwaka. Ona ngacokia ngatho nĩ ũtungata ũrĩa ũkoretwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ona ngenda gũcokeria yuthi ngatho nĩ kwĩrutanĩria kwao. Mwathani agocwo. Mũkinyĩrĩro hau mũtigacoke na thutha. Ngai nĩ ekũmũhotanĩra, na iria kwĩna andũ acio me thutha witũ magĩtungata, nĩ tũmenyaga ũtungata ũcio ndũngĩtuĩka wa kũhuka. No tũgũ tũrarĩkĩria mwaka tũgĩthiĩ kwambĩrĩria, tũtigatuĩke kũhoria mwaki, na Ngai nĩ egũtũrathima. Mwathani agocwo. Jesu anenehe. Pastor Bisi mwega. Ona ndĩ mwega, nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani. Kamũcokeria ngatho nĩ kũnjiguĩra tha akahonokia, na ngacokia ngatho nĩ harĩa nginyĩte, harĩa ndutĩte na harĩa anginyĩtie. Kamwendera thigũkũ njega, mwaka mũgĩe na mwaka mwerũ mwega, na no ndĩhokete nĩ tũgagĩcemania mweri 31 nĩgetha tũrũgie mwaka twĩ hamwe. Rathimwo-inĩ Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ, hau Ngai witũ atwĩhokeire na makĩria mũno arĩ mũthia wa kiumia kĩa mwaka ũyũ wa 2025. Gacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo mwĩhokeku despite so many challenges iria tũkoretwo tũkĩgera kuma January nginya hau tũkinyĩte. Ngai witũ nĩ akoretwo mwĩhokeku, agakorwo tũiguĩrĩire tha, na nĩkĩo ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ atũhete kĩheo kĩa muoyo, na makĩria mũno agagĩtũhe mbura, na ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai. Ngai ndĩmũcokerie ngatho inyuothe mwĩ kanitha, o mũndũ harĩa arĩa twĩnao kĩgongona-inĩ, ona arĩa matarĩ kuo, nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wanyu mwega ũrĩa tũthiĩte na mbere gũtirĩrĩra kĩgongona, tũgathiĩ na mbere kũruta wĩra wa Ngai tũtekũhũma, na ngwĩra Ngai wa muoyo arotũra amuonekanĩire. Nĩ thengio ona nĩ arĩa twarĩ nao kũrĩa itũra rĩa Icamara kũrĩa Nyĩrĩ, nĩ mwerutĩire na tũgĩthiĩ kũhurũkia ũmwe witũ ũrĩa ũrakorirwo atũtigĩte. Andũ a itũra rĩu nĩ makenire nĩ kuona ngwatanĩro yanyu, na makĩona wega gũkorwo mũndũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ atĩ ndatiganagĩrio nginya ndagĩka ya mũthia. Nĩ wega tondũ mũtihũmaga, mũtiagaga kuoneka. Ngai wa muoyo arotũra mũrathimĩte na mwĩkĩte wega,
ngimwendera mwaka mwega, mwaka wa 2026, ngĩũria Ngai witũ athiĩ na mbere gũtũnyitirĩra na makĩria mũno tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mwaki ũyũ, tondũ nĩ ũru mũno makĩria mwaki ũyũ ũkĩhora wĩ thĩinĩ witũ. Nĩ ithuĩ twĩhokeirwo mwaki ũyũ, na nĩ wega tũthiĩ na mbere make sure atĩ mwaki nĩ ũrakana, o mũndũ anyite itemi rĩake, o mũndũ athiĩ na mbere play party ĩrĩa aplayaga, na makĩria mũno twĩhoke Ngai tondũ nĩ atũtuĩte kĩndũ kĩmwe. Kamũcokeria ngatho hamarĩtwo nĩ George Mbũgua, na makĩria mũno ngakena nĩ ũndũ wa Ngai witũ kũnjiguĩra tha ona kũhonokia. Ngai witũ aromwĩka wega, aromũrathima na arothiĩ na mbere kũmũrũĩrĩra. Ngai amũrathime ndungata cia Ngai, ona mũkĩgĩa na hinya mwerũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, na Ngai akĩreka nginya ona andũ arĩa othe tũrĩ nao na arĩa megũka magĩe na ũnyitanĩri mwega nĩgetha ũtungata wanyu ũhũthe. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ihinda rĩrĩ ngũmũririkania ũhoro wa kesha mweri 31 nĩ tũgakorwo gũkũ itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ tũkĩrũgĩria mwaka kuo. Ngai amũrathime mũgĩũka, na thutha ũcio nĩ tũgakorwo na monthly prayers. Nĩ wega tũgoka nginya na ciana citũ nĩgetha o ũrĩa mahoeirwo magĩthiĩ icagi-inĩ, Ngai nĩ amagitĩrĩte na gũtirĩ ona ũmwe ũrĩte, o ũguo makahoerwo hamwe nĩgetha macoke macukuru-inĩ, nĩgetha mahote gũthiĩ gwĩtiria maũndũ marĩa marĩ macukuru. Koguo nĩ wega ũgoka na mwana waku thĩinĩ wa monthly prayers. Ĩgakorwo mweri 2 na nĩ Friday ĩno tũkwambia, kiumia kĩambĩrĩirio ũmũthĩ, koguo rũciũ nĩ Monday. Monthly prayers ĩgakorwo Friday na kesha ĩgakorwo Wednesday, na mwaka mwerũ ũgakorwo Thursday, na kesha nĩ mweri 2 Friday. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ũnyitanĩri wanyu ndũroywo o ũguo, nĩ wa bata na nĩ wa goro. Ngai amũrathime tũthiĩ ona hinya ũcio. Nĩ ngwĩhoya tũrũgame nĩgetha tũrathimane, tũthiĩ na mbere na maũndũ mothe nginya kũnyua gacai, o tũgĩthikagĩrĩria kĩrathimo gĩkĩ kĩa baba, nĩgetha harĩa rĩcenerio guo gũtirĩ kuga ũhoro no kwĩmunya. Haleluya, haleluya. Nĩ tũkenaga nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri wa ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ, na kuoguo nĩ tũkũmũrathima harĩa arĩ. Njĩra ya kũmũririkania rũtha nĩ rwathira. Haleluya. Atĩ tũmwĩre atĩa? Haleluya. Rekei tũmũrathime harĩa arĩ. Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima
na kumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Rekei tumwendithirie matuko maingi ma kirathimo na ma thayu na ma gikeno. Twakwendithiria matuko maingi ma kirathimo na ma thayu na ma gikeno thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mutumia wa manonire mugeni na ndamenyaga nĩ mũraika wa Mwathani. Thiĩ kwĩ mũgeni, caria mũrata na ndũgacarie ũrĩa mũrigainie. Nĩũkũgĩa mwana mũnaziri wa Jehova, Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia na karathima mũndũ ũrĩa eyamũrĩire. Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Mwendithĩrie maũndũ mega no mũrathime. Amen. No amwendithĩria maũndũ mega nginya ma thigũkũ ya mwaka mwerũ. Maũndũ mega biũ ũrĩa ũngĩenda nawe kwendithĩrio. Tũtikĩendithĩrie arata aitũ. Arata aitũ, Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩe na thayũ. Na nĩtũmwendete mũno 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 makĩria. Amen. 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 Hallelujah. Rekei tuwe moko maitũ na igũrũ. Kũrĩa Ngai ũtũkinyĩtie nĩtuonete wĩhokeku waku. Mwaka ũcio ndũnatwagĩra nyama na maĩ na mũgate. Ona rĩu no tũrakwĩhokera kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Nyama na maĩ na mũgate cia Jumatatũ, cia Wakerĩ, cia Wagatatũ, cia Wakana, cia Wagatano, cia Juma, nginya tũcemanie rĩngĩ no cionganĩrĩrie na school fees ona cia kũrĩha nyũmba. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Tuonanio nĩ Ngai na cai ũrĩa tũkũnyua na kĩrĩa tũkũrĩa nĩ kĩrathime kĩagĩrĩre mĩĩrĩ itũ na ndũgathiĩ na mbura. Ũreke mbura ĩcenie, nĩ gũcenia nĩgetha tũinũke. Ngai amũrathime.
meka ni kuga na gwika wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ manĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire igũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ yatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru magathũkia maũndũ mũndũ akeyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩtwa na irĩkanĩro igathũka
oigete gwĩ thayũ menya mwathwo nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire Yeterei
wĩira wa gaturume korwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndacithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme korwete gwĩtigĩra. Imana thutha.
mwĩrĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ manĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai yakwo we ndakĩkaga wĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre Mwathani